Theophilus TV, Murata Wagai. Sunday, and today being 5th of January, as we get into prayer, we just want to tell God to give us His grace. And I'm reading 2 Corinthians. Okay, you don't have to open because I'm just reading it. You know it. We all know it. 2 Corinthians chapter 13, verse 14. So there are 3 things that we need to pray for as we commit this year into the hands of the Lord. So 2 Corinthians chapter 13, verse 14 says, "The grace of the Lord Jesus Christ," that is 1, "and the love of God," number 2, the love of God, "and the communion of the Holy Spirit be with you all." Amen. So that is, we do have it. We normally pray that prayer. The grace of the Lord Jesus Christ. That is what we speak today and the rest of this year. To our learners, our students, as they go back to school, we just pray that the grace of the Lord be upon them. Number 2, love of God. It is very important to have a connection with God because that is what is very important, your connection with God. And once you have a good connection with God, His love will be upon you. Then the communion or the fellowship of the Holy Spirit. In everything that we do, we speak the communion of the Holy Spirit in the altar, in all the departments, praise and worship, intercessory, our Archbishop John Gedire, all the pastors, and also in our families, the fellowship of the Holy Spirit, the love of God, and the grace of the Lord Jesus Christ. So we are going to have one worship. Then let's commit this year into the hands of the Lord, asking for His grace to take us through, asking for His favor, asking for His love and the fellowship of the Holy Spirit. Tupatiwe worship moja. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. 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 Nilifurahi waliponiambia twende
our prayer this morning, dear Lord, because there is grace in your house, my God. There is grace in your house, my Father. Dear Lord, there is love in your house, my Father. There is the communion of the Holy Spirit, my God. There is fellowship in the house of the Lord, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Our prayer this morning, my God, is that your goodness will walk with us, my Father. In the mighty name of Jesus. There is healing in your house, my Father. In the mighty name of Jesus. There is joy, my God. There is peace, my Father. In the mighty name of Jesus. I pray, dear Lord, that you will give us strength, my God, to come into your house, my Father, to praise your name, my God, to worship you, my God, to speak about your goodness, my Father, to spread the gospel, my Father, to give hope to the hopeless, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We rise against, my God, any form of spiritual laziness, my Father, that may prevent us, oh Lord, from coming to your house, my God. The whole of this year, my God, we rise against any form of spiritual laziness in our lives, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana, because you have started the year with us, my God. In the mighty name of Jesus. We speak your grace, O Lord. We speak your grace this year, my God. We speak grace upon the praise and worship, my God. Even as they prepare to lead us, my God. May your grace be upon them, my Father. We speak your grace, my Father, to the pastors, my God, to our Archbishop John Gedire, my God. We speak your grace, my Father, upon his life, my God, upon his ministry, my Father, upon his family, my God. I speak your grace, my Father. May your grace be sufficient in his life, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak your grace, my God, upon the technical team, my Father, upon the working staff, my God. In the mighty name of Jesus. In the Ophiras Church, my God. All those who work here, my Father. I speak upon your grace, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. To the congregants, my Father. To the church, my Father. We speak your grace, my Father. From today, 5th of January 2025, my God, we speak your grace, my Father. In our families, my God. In our workplaces, my Father. In the mighty name of Jesus, we speak your grace, my Father. Even to our children, my God, as they prepare to go back to school, my Father. To start the term, my Father. We speak your grace, my God. We speak your grace, O Lord. In those schools, my Father, may your grace be upon them, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for all the departments in the church, my Father. We speak your grace, O Lord, upon my Father, their lives, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak grace in all the services, my God, that will be held here, my Father. The whole of 2025, my Father. We speak your grace. We speak your love. We speak the fellowship of the Holy Spirit, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The prayers that we hold here, my God. Every first Friday of the month. We speak your grace, my God. We say thank you, my God. Even the monthly prayer we had, my God. On that, my God, your grace was upon us, O Lord. We say thank you for everything, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak your grace, my God. On 14th, my God. We speak your grace 14th February, my God. We speak your grace, my God, on 7th February, my God. In the mighty name of Jesus, we speak your grace on 22nd February, my Father, for the services that will be held here, my Father. May your grace be sufficient here, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we call upon, dear Lord, double portion of your grace this year, my God. Double portion, my God. Double portion of your grace, my Father. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God, even for the kingdom financiers, my God. In this altar, my Father, may you bless them and increase them, my Father.
In the mighty name of Jesus, we say thank you for the sacrifices that will be given this year, my Father. In the mighty name of Jesus, we say thank you for the testimonies of healing, my God, that will take place this year, my Father. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name because you are our good God. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 Udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime, udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime, udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime, udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime. Yange makeina thinani, ina ndĩmũrathime. Yange magĩgũtetia Ngai, ina irathimo ciaku. Eranĩra we nĩ ũhingagia, ndugaga nokeri cũkwo. Ciĩranĩro ciaku nĩ ciama, ndũhenire Isiraeli. Udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime, udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime. Makeina thinani, igaga ndĩmũrathime. Yange magĩgũtetia Ngai, inaga irathimo ciaku. Eranĩra we nĩ ũhingagia, ndugaga nokeri cũkwo. Ciĩranĩro ciaku nĩ ciama, ndwahenire Iburahĩmu. Udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime, udathimĩte Ngai mũheani, udathimĩte ndĩmũrathime. So let us clap for the Lord as we take our seats in His presence. Let's take our seats. We are still in the hour of prayer, and I'm about to hand over to the praise and worship. I would like to share with you the word of God in the book of Psalms, Psalms 23. Psalms 23. Psalms 23, Zaburi.
I will read verse 1 to 6. Let this one be our prayer as we start the year. Verse 1 says, "The Lord is my shepherd, I shall not want." That is verse 1. The Lord is my shepherd. May the Lord be our shepherd this year. And the work of the shepherd is to, of course, ensure that the flock is well fed. Then the shepherd also provides security. So two things that we learn about a shepherd is the shepherd ensures that the flock is well fed. Bwana asifiwe. So may the Lord be our shepherd. We get spiritual food for the year, which is the word of God. May the word of God be our daily bread. Then we are assured of security. Once we allow God, the Lord, to be our shepherd, we are sure of security. Even when we are in danger, may the Lord be our shepherd. God is good. Verse 2 we have, "He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters." So as we have said, once we allow the Lord, our God, to be our shepherd, we are going to be well fed. And of course, there's something that we can add there. If the flock is well fed, good health is our portion. God is good. God is good. Yes, so good health is another thing. Once we are well fed, good health is our portion. Then we have, he leads me beside the still waters. Verse 3, he restores my soul. He restores my soul. So of course, when you talk about soul, we are referring now to breath. The breath. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. So it is only God who will, make us to do the right things that are acceptable into his eyes. Doing good things that pleases God. May the Lord help us that the things that we are going to do this year, they are good in his eyes. And as I was saying about your connection with your God, that is the most important thing, your connection with your God. Then, so he leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Verse 4, we have, though I walk through the valley of the shadow of death. So it means there will be storms in life. Life may not be that smooth from January to December. There will be challenges here and there. But we have one assurance that verse 4 says, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. I will fear no evil. For you are with me. It is my prayer this morning that the Lord will be with us the whole of 2025. Even if we go through the shadow of death, may God be with us. Let's shout amen. Then we have, your rod and your staff, they comfort me. Verse 5. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Then verse 6, and this one will lead us now to the
there is a song that we normally have for the whole of that chapter in Kiswahili. I hope they will sing it as they continue with the service. That chorus or the whole of it. Bwana ni mchungaji wangu, hakika wema na fadhili zitanifuata. So now the chorus is verse 6. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Bwana asifiwe. So from the first Sunday to the last Sunday of the year, our prayer is surely. We can say that one together, surely. Together we can say surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. So in Kiswahili, that is the chorus that we have. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. So let's clap for the praise and worship as they come. If possible, you can lead us with that song or the chorus, and the Lord will bless you. Then from there, you'll take over until some minutes to 10. So you can take over. You will hand over to our pastor, Lucy, later. So go ahead. Let's clap for them as they continue. And let's start up. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza kwenye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza kwenye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika Wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza kwenye majani mabichi, unongoza kwa maji matulivu. Hakika nazo fadhili
baraka nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa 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 kweli, Mungu wa kweli. Oh, we wama, Kai we wama, Kai we
mkono wako juu hivi, mwambie kushike mkono, mwambie kutangulie. Mimi sina mwingine Bwana, sina mwingine ila wewe Bwana, sina mwingine tegemeo ila wewe Mfalme, sina mwingine Jehova Jire siku ya leo. Sina mwingine Bwana, mwakani sina mwingine Jehova, katika mwaka huu pia sina mwingine Mfalme, katika ibada yangu sina mwingine siku ya leo, katika siku hii njema sina mwingine Baba, ni wewe tu Jehova, ni wewe Mungu wa Israeli, ni wewe mweza wa yote Mfalme Bwana mwaminifu, hakuna mwingine kama sio wewe Jehova, sina mwingine wa kutegemea Bwana, sina mwingine kwa ibada ya siku hii Bwana. Noge ige hakana jigirira tigawe mudejeri munene ukoda makyale bekigogona kyamatune ukaribe mudejeri munene na mwehokeku ukokoro hamwe na hivyo ni tondu wa gwataniro yaku ukoro hamwe na hivyo ni tondu wa wega waku Baba thiari waku na muthegi waku mwananire tukiambiriria muthenya wa umuthi inwari sande ya mbere mwaka-ini uyu Baba ithe toguo gigituigana ithe toguo gigitureithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twathura gũkorwo gwaku twathura wega waku Ngai ũtũigane mũthamaki mwega ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtuĩke rĩũrĩro ritũ Baba ũtuĩke mũtũteithia ũtuĩke mũtũhonokia ũtuĩke mũtũkinyanĩria maũndũ-inĩ mothe Baba ũige na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku Ngai ũige na mwĩhoko waku Mwathani ũtũũrie harĩ we Baba tondũ we no ũhote nĩgetha tũtũũre nyũmba-inĩ yaku tũgũthathayagia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai agũtĩĩa mũno ndakwambararia mũno tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩte manage magũtuĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku Ngai hũthĩra ũmwe witũ Baba ikũrũkĩra ũmwe witũ Ngai mwaka-inĩ ũyũ tũkĩwambĩrĩria Jehova twĩrirĩirie gũgũkenia twĩrirĩirie gũgũkinyanĩria wĩra waku Baba twĩrirĩirie gũgũtungata makĩria mũno tũragũtungatire mahinda mahĩtũku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku rĩ na iheo nĩ ũheaga andũ aku Ngai nĩwe ũikũrũkagĩria arĩa mwĩgwatanĩro nĩwe wambararagia arĩa wĩyendeire Jehova githĩ tuo tũthurĩte ĩka ũndũ mwerũ mwaka-inĩ ũyũ Ngai hinyanĩria ũndũ mwerũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtuĩke kĩndũ kĩega thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtuĩke thahabu ĩregeretio wega na mwaki Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru ũgatũthakaria Ngai nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru Jehova gatũrũmĩka ũthingu ũgatũtua kĩndũ kĩa goro na gĩa bata nyũmba-inĩ yaku Ngai mwaka ũyũ Mwathani tũkwenda gũtuĩka tawa wa kũmũrĩkĩra kĩrĩndĩ kĩingĩ tũkwenda gũtuĩka ũtheri wa kũmũrĩkĩra andũ aingĩ tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũrĩa ũrenda mwaka-inĩ ũyũ tumũra kanua gaku arie na Ngai waku tumũra kanua gaku mwĩhokere mwaka ũyũ agũtongoria kũrĩithie agũtongorie na kũhotithie tumũra kanua gaku ta hinga ũtacokanĩrĩria meciria maku wĩyũrie mwaka ũyũ tondũ Ngai nĩarakũheire rĩ arakũheire wĩke atĩa mwaka ũyũ tondũ Ngai nĩarakwĩhokeire rĩ akwĩhokeire wĩke atĩa akwĩhokeire ũrũgame ithenya-inĩ rĩkũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ingĩenda mũndũ ecũranie nĩ ingĩenda mũndũ ecirie nĩ ingĩenda twĩcirie o mũndũ ithenya-inĩ rĩake wĩcirie nĩ atĩ ũrenda Ngai agũteithie ũkinyanĩrie na gũthakaria wĩra wake nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda Ngai akwĩhokere wĩra-inĩ ũyũ nĩ haha na nĩ arakũigua nĩ athikĩrĩirie mathaithana maku mwĩre akũnyite guoko mũkaĩre na nĩ araigua agũtambũrũkĩrie guoko nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma atuĩke mũgũteithia kũrĩa gũtenderwo atuĩke mũkũhotithia kũrĩa kwĩna marimũ agũthikĩre kũrĩa kwĩna irithukĩ arũgame ithenya-inĩ mwaka-inĩ ũyũ ithe maandĩko matiatwĩra atĩ thiarĩ wake na mũthĩgi wake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwaka-inĩ ũyũ grace ya Ngai nĩwe gũkorwo hamwe na ithuĩ utakazo wa Roho Mtakatifu ukuwe pamoja nasi nĩgetha atũhotithie kũgĩa na ũũgĩ wĩra-inĩ ũyũ atũhotithie kũgĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru atũhotithie kuma ũtumumu-inĩ atwĩhokere
Haleluya. Tabakari kiroguo wesirie mwaka ũrahĩtũkire ũratungatire Ngai atĩa. Hihi mũthenya wa ũmũthĩ ũkwenda kuongerereka no gũikara ũkomete, mwĩrĩ akwarahũre. He is able God. Ũini-inĩ no akwarahũre, ũthaki-inĩ wa instrument no agũtware level ĩngĩ. Ũndũ ũcio wĩrirĩirie Ngai no agũtware level-inĩ ĩyo. This year ũmũthĩ arĩ Sunday ya mbere. Dedicate yourself to God and He will help you. He will be there for you. He will hold your hand strong. Nĩtondũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩre ũndũ nĩaraigua rũciinĩ rwega. Amba kĩondo gĩaku kĩa mwaka ũyũ. We wĩrirĩirie kũina ũtwarwo level ĩyo ĩngĩ nĩ Ngai. Gĩa gũtũgĩria gĩkĩro kĩa gũtũma mũgoce makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ, it's your day kumwambia una hitaji nini. Haleluya. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Mfalme, nishike mkono Jehova God, nishike mkono Mungu wa Israeli. Nitagulie baba yangu mwaka huu Jehova Mungu wa Israeli. Mwaka huu Mungu wangu niwezeshe Jehova kusimama imara katika kazi yako Bwana. Nisimame Bwana Mungu wangu, nawe unitumie kama chombo chako Bwana. Maana unahitaji mazao kutoka shambani mwako Jehova. Na mimi Mungu wa Israeli umenifanya wakfu kwa ajili ya kazi yako Jehova Mungu wangu. Wacha neema yako iwe juu yangu ninapoanza kazi yako Sunday hii ya kwanza katika mwaka huu wa 2025. Jehova baba yangu, Mungu wangu na Mungu wangu, kuna wengi niliacha huko duniani. Kuna wengi wametekwa nyara na shetani. Kuna wengi wametekwa nyara na mwovu shetani. Baba yangu, wahitaji mimi nikafanye kazi. Nijalie maana unaweza. Nishike mkono Mfalme, nitangulie Jehova, nitangulie baba yangu, nitangulie Mungu wa Israeli. Niongoze kiongozi wangu, nipe hekima yako Jehova, nipe hekima yako Mfalme, nipe hekima yako Jehova ya kufanya kazi yako. Ndigeti ogwo toho Ngai, wena gĩtũmi gĩa kũnjĩhokera mwaka ũyũ Ngai. Ndathura gũikara gĩtũmi-inĩ kĩu. Ũndũ ũcio kĩhingũre maitho makwa, kĩhingũre maitho ma ngoro, kĩhingũre maitho ma meciria, na nĩgetha hote kuona njĩra ũrĩa ndengere, nĩgetha hote gũtaũkwo gacĩra karĩa ũnjĩhokeire, nĩgetha hote gũtaũkwo wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, nĩgetha ndikoranwo nawe. Erĩ mangĩgĩthiĩ atĩa matarĩ karĩko mwaka-inĩ ũyũ Jehova rĩ, niĩ ndingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe, ndingĩhota gũthiĩ itanyitĩtwo guoko nĩwe, ndingĩhota gũthiĩ ũtahondogoretie, ndingĩhota gũthiĩ ũtamũrĩkĩire, tondũ thĩna iyũire nduma, thĩna iyũire mĩhĩnga, thĩna iyũire mathĩna, thĩna iyũire maũndũ ma kũhingĩrĩria ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ũndũ ũcio gatũrũme ka ũthingu, nĩkĩo ndĩragũthaitha rũciinĩ rwega, nĩkĩo ndĩragũthaitha mũthamaki wa thamaki, ũtonye thĩinĩ wakwa, ũnyite guoko arĩ we, ũndongorie arĩ we, ũhithie arĩ we, ũhotithie arĩ we, ũnyonie njĩra arĩ we. Katika jina la Yesu Kristo, nena na Mungu, nena na Mungu, nena na Mungu, nena na Mungu, nena na Mungu wangu, nena na huyu Mungu anasikia, nena nasi Jehova. Asubuhi ya leo Bwana, tuko hapa Bwana Mungu wangu, utawale nyoyo zetu Bwana, utawale fikira zetu Mungu wa Israeli, utuelekeze katika njia zako, utuelekeze katika njia zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Nitaudu we mutheru Ngai. Nena nami Bwana, neema Bwana ya moyo wangu, nisikie sauti
nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, Bwana nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami, nena Bwana, nena nami, nena nami Bwana. Sema, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Aria athingu makiririkano ni kurathimwo marathimagwo, indi ritwa ria mundu mwaganu no kora rikora. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Muthenya umuthi, please team, prepare yourself. Tunaendelea na maombi na kila mtu atakuwa na nafasi, so it's good to be prepared. Ni tondu aria athingu makiririkanwo ni kurathimwo marathimagwo. Mundu wothe muthingu muthenya wa umuthi wi kigongona-ini giki ni ari na kindu araririkanwo nakio na undu wa kurathimwo. Bwana asifiwe. Undu ucio kwina kirathimo thiini wa nyumba ya Ngai, kwina kirathimo gatagati-ini ga utungata uria tugutungata, kwina kirathimo indi wimenyere ritwa riaku. Bwana asifiwe. Ritigatuike ria gwika atia, ria kuora. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ni kwambia urambia, uthingu wa Ngai wagia thiini witu tutigia na kuora. Bwana asifiwe. Ni tondu aria aganu nio megukorwo no megutungana na uhoro wa kuora, nio megutungana na uhoro wa kirumi. Bwana asifiwe. Nio megutungana na kiriro, nio megutungana na kunyamarika. No toikara no thingu no theru thiini witu ni tugukinyaniria wira wa Ngai tori arenda. Bwana asifiwe. Kwenda kuhe Christine kamweke gaka atutware hau hangi nigetha nake arikia
tuthie nikumwira uguo ngitugwika. Karibu. Hakuna Mungu kama wewe. Ule guteithio ni Ngai niguo gwika. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu, nasema asante. Nasema asante. Nasema ewe Mungu wangu, nasema asante. Nasema asante. Nasema Mungu kama wewe. Hakuna ametuwezesha kuingia katika nyumba yake, ametupea uzima, ametupea uhai. Kila mmoja ambie Mungu wetu ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kila mmoja anyenyekee chini ya Mungu, tumwambie ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tumshukuru, ametupea hii kizima tukuje tunywe maji asubuhi ya leo, na tumetupea uhai ndio asubuhi ya leo. Tumshukuru kwa kila jambo. Mungu wetu ametuvukisha hii mwaka ya 2024, tumefika 2025 tukiwa uhai, hatujagonjeka, hatujaenda mahospitalini. Acha tuambie ni Mungu ni asante, ni
asubuhi njema, ni asubuhi njema. Ametuwezesha, ametukinga na mitego ya muovu. Kila mmoja tuambie Mungu ni asante, tunyenyekee chini yake asubuhi njema, tumwambie anastahili kuabudiwa, kuheshimiwa, ni yetu anayestahili. Hakuna aliye kama wewe Mungu wangu, tunalimidi jina lako asubuhi njema. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu, ni utoete ogima bwa mwiri muthamaki, ni utugiterete Murungu wa mwega, tugatonya ndene ya nyomba yaku Ngai, tuagiririo ni mwiri Jehova Jire, ni mwega muthamaki wa mwega, twatea rietwa riaku Murungu wa mwega, twagoca rietwa riaku muthamaki wa mwega, twakwinyiiria muno Murungu wa mwega, tugagutenga yunge tagorukiriro narua, tugagutenga yunge wagirire gukumwa guteona ninge kuthathaua gutenga yunge toriuga gutenga yunge tago muthamaki, ni wagirire Ngai, ni wagirire guteo, ni wagirire kwenyirio. Tunasema kuna aliye kama wewe, ni wagirire muno muthamaki, utuhe kigongona kia Theophilus, tugatonya maguru jetu Ngai, rukiriro rwega muthamaki. Amukira nkatho Jehova, amukira nkatho wigitena giaku kionene, amukira nkatho kuma ngoro-ini cietu Mwathani, nutuhete ogima bwa mwiri Mwathani, ugatugitira betu muthamaki, bainga cukuru muthamaki mwega Ngai, wanaelekea kufungua shule Mungu wangu, tunakabidhi watoto wetu mikononi mwako Jehova, wakienda kufungua shule siku ya kesho Jehova, tunakwambia ni asante. Hakuna mtoto wetu amepatwa na ajali, hakuna mtoto wetu amelazwa hospitalini, beno ogima bwa mwiri Mwathani, amukira nkatho Jehova, pokea sifa zote Jehova, unastahili Mungu wetu, uhimidiwe, uheshimiwe. Tuikwira ni bwega muno muthamaki, ni bwega muthamaki umwega Ngai, acha tushukuru Mungu wetu, acha tumwambie anastahili asubuhi njema. Hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kuinua, bali ni wewe Jehova. Tumenyenyekea chini ya nyayo zako asubuhi ya leo, tukisema ni wewe unayestahili Jehova, tukisema ni wewe tu unayestahili Jehova, tukisema ni wewe tu unayestahili asubuhi ya leo. Ni wewe tu Mungu wangu, uhimidiwe, uheshimiwe Jehova, ukiwa kitini chako cha rehema Jehova, uhimidiwe, uheshimiwe asubuhi ya leo. Tukugutea muthamaki, tugakwenyihiria muno Murungu mwega, tugakuthathaiya Ngai Murungu mwega Ngai, nasema kuna aliye kama wewe. Pokea sifa za kila mmoja wetu. Mwanaume ako katika hii nyumba, shukuru Mungu. Mama ameingia katika hii nyumba, shukuru Mungu. Ametuwezesha kuingia katika hii hema yake, acha tushukuru Mungu wetu. Ngai muthamaki mwega, Jehova mwega, rukiriro rwega Ngai, twathengera gitene giaku kionene, twatea rietwa riaku Ngai, ona twagoca rietwa riaku Ngai, niguo tukinyithitie rukiriro rwa narua Mwathani tariki 5 January 2025 Jehova, rututonyetie ndene ya nyombeje yaku Mwathani, twina ogima bwa mwiri Mwathani, twina hinya ya mwiri muthinjiri umwega Ngai, ti uria twagirite hari gwa Ngai, ni kiao giaku Mwathani kirio tukinyithitie. Ndatea rietwa riaku Baba, ona ndagoca rietwa riaku Mwathani, ndauga niguo Ngai wagirire rukiriro narua Mwathani, ibandeje antu kweje narua Mwathani, twameneankanira njara-ini ciaku Mwathani, thamaka tugikuthathaia Ngai, thamaka tugikuromba Ngai, thamaka kiugone gikuwetwa ndene ya nyombeje Mwathani, untubunde bugwita na mbere ndene ya nyombeje Mwathani, twabonekaniria njara-ini ciaku Mwathani, ndungata ciaku muthinjiri umwega Ngai, twabonekaniria njara-ini ciaku Mwathani, Archbishop John Githire muthinjiri umwega Ngai, twamunenkanĩria njara-inĩ ciaku Ngai, mwĩke mantu ja mega Ngai, mwĩke mantu ja manene Mwathani, akiumagara na agicoka Ngai muthamaki umwega Ngai, twamunenkanĩria njara-inĩ ciaku Mwathani, muririkane Ngai, mwĩke mantu ja manene Mwathani, twĩkaga mumugitĩri Mwathani, akiumagara babarene Mwathani, twĩkaga mumutongeria Ngai,
ngari yawe twamenenkaniria njarene ciaku mwathani witikarishe mania na mutino juriko kana juriku mwathani tontu ni gwari twikaga mumutongeria ngai ndakunenkeria pastor Rusi muthamaki mwega ngai njarene ciaku rukiriro rwega mwathani numurutite nturene ria karaga Jehova njire na wamukinya ndene ya nyombeje mwathani ni nkatho tugugucokeria muthamaki mwega wigitine giaku kionene mwathani ndakunenkeria pastor Irungu Jehova njire ndamunenkanira njarene ciaku mwathani numugitirite mwathani akiumagana na gicoka Jehova njire omba gutonya ndene ya nyomba yaku mwathani pokea sifa pokea utukufu Mungu wangu Pastor Wainaina nampeana mikononi mwako Jehova umemwezesha kuingia katika nyumba yako Jehova Baba ni nkatho ngugucokeria na ngagutia muno mwathani mukuru tonyete ndene ya nyombeje mwathani utukinyithitie ari na ugima muthenjeri umwega ngai ni nkatho ngugucokeria ngai muhekuru mwathani utonyete ndene ya nyombeje yaku mwathani Baba ni nkatho ngugucokeria mwana yuthi muthaka na mwari muthenjeri umwega ngai bara wakinyithia ndene ya nyomba yaku rukiriro na arua mwathani ni nkatho ngugucokeria ona twana tunini muthenjeri umwega ngai turia womba gukinyia ndene ya nyombeje yaku muthenjeri umwega ngai amukira nkuma amukira ugoci ngai na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
tuthomete thiini wa thimo 10 muhari wa 7 na riu gwenda tuhuguke thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa Mariko 4 muhari wa 21 o muhari ucio tu nigetha tuingire ihoya-ini riu ringi. Bwana asifiwe. Ndimwirire ni mwaka mweru, Sunday ya mbere, koguo ni maundu turaratha maria uria guguthii na mbere mwaka uriku mwaka uyu ni tondu Ngai witu ni atuhotithitie. Amen. Maandiko marauga atiriri, Mariko 4 muhari wa 21 11:46 ngiru akumona na ihenya karanja wihariririe niwe next ni tondu ihoya riu ringi turaingira. Ngai akurathime. Agicoka akimera atiri, ni ngari tawa urehagwo ukunikirio na irebe kana uigwo rungu rwa uriri, githĩ to uigwo iguru handu haguo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko makauga atia ati agicoka akimera atiri, ni ngari tawa urehagwo ukunikirio na irebe kana uigwo rungu rwa uriri, githĩ to uigwo iguru handu haguo. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda tuingire ihoya-ini riu ringi tugitongorio ni karanja na tukuhoya ni tondu wa Theophilus TV. Bwana Yesu asifiwe. Tumige moko-ini ma Ngai o mundu wothe ukomi Theophilus TV moko-ini ma Ngai. Ni rageretie gukunikirio na njira nyingi, but God has done it again. Bwana asifiwe. Ngai wa ihinda ringi ni okite kwionania ni wa ihinda ringi, ni okite gwikira uira ati ni wa ihinda ringi. And so Theophilus TV ndigukunikirio ringi kana igwo rungu rwa riri, no ikuigwo kirima-ini nigetha cangarire nduriri ciothe. Bwana asifiwe. Nigetha imurikire irindi ciothe kundu cia ruma. Bwana Yesu asifiwe. Korwo twataukwo, korwo twamenya nyota uria ukoragwo na andu aingi merirĩirie gucamania na kiugo giki na kuunja, hihi no tugie na kamweke. No ni nguririkana muthenya umwe nderirwo ni mundu umwe kuma thi cia nanja okite guku akinjira tukorwo githima-ini, lakini hatujuangi ni nini tunafanyanga. Bwana asifiwe. Zaidi sisi ndio tunafaa kuwa na uchungu wa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Theophilus online ina wira uria irutaga. Haleluya. Ina kundu iturikitie kuingikinyire ngoro cia andu aingi, ni twikite utheri wa andu aingi, no ni urageretie gukunikirwo. Bwana asifiwe. No ni ndiragatha Ngai tondu our archbishop ni araugire ati muthenya wa Tuesday or Wednesday ni gukorwo igicoka live on air thini wa TV citu. Bwana asifiwe. Ni jambo gani lingine kama sio tusimame katika pengo saa hii? Bwana Yesu asifiwe. Turugame ithenya-ini thaa ici, tunange miguu yothe ya daimono. Haleluya. Tuthike marima mothe irenjerwo. Haleluya. Kuria guothe haririirio guthikwo, tiri uria umbitwo iheva nigetha umikunike, tuharaganie. Bwana asifiwe. Tuthukangie wira wothe wa daimono. Bwana Yesu asifiwe. So as we stand up nigetha tuingire ihoya-ini riu na igwe ikara we igwete riu tuingira mbara-ini. Bwana asifiwe. Tuingira mbara-ini tondu tutinathii gutunyukithia na thayu, twathii kuu na mbara. Bwana asifiwe. Kuohora cioho ciothe, minyororo yothe tumituange ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Tuthi na mbere na itukura ni ngwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu niwe njikaga wega na ukanyenda hingo ciothe niĩ nĩ ngwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu niwe njikaga wega
Mshukuru Bwana asubuhi ya leo. Cokeria Ngai ngatho nĩ mawĩko make, mwĩre nĩ agĩrĩire. Cokeria Jehova witũ ngatho, o we onete nĩ wega tũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩrĩ rĩa kũmwĩra nĩ wega, rĩa kũgathĩrĩria wega wake, rĩa kũgathĩrĩria ũtugi wake. Tumbũra kanua gaku rĩu, aranĩria na Mwathani, mũcokerie ngatho. Shukuru Bwana asubuhi ya leo. Tunakuhimidi mfalme wa wafalme, tunasema kwamba wewe ni muweza, wewe unastahili Jehova. Hakika umetuonekania, umetukumbuka mara tena, mkono wako wa rehema umekuwa juu yetu. Tunakushukuru asubuhi ya leo. We give you all the glory my Father. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tumekusanyika mahala hapa Baba kukushukuru na kuliinua jina lako, kwa sababu umeona ni vyema ukatupa nafasi nyingine ya kuwa online Jehova, ya kuwa on air Jehova God. Pokea sifa za mioyo yetu. Hakika tumeona mkono wako ukitutetea na ukitupigania. Ni mambo mengi ambayo yamepita, mambo mengi ambayo yamesemwa, kazi nyingi zimefanyika mfalme, lakini mkono wako wenye nguvu umesimama na kusimama imara Baba, ukatengeneza njia, ukatupa nafasi nyingine. Tunaomba Bwana upokee shukurani zetu, tunaomba Bwana upokee sifa za mioyo yetu. Hakika Bwana tumeona ukuu wako, umetuongoza Baba, tunasema ni wewe umetuleta umbali huu. Na Baba tunapoelekea sasa kwenda on ya wiki hii Baba, tunakabidhi Theophilus TV mikononi mwako, tukitangaza kwamba hakuna silaha yoyote ambayo itainuliwa kinyume na televisheni hii ambayo itasimama, ambayo itaweza kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, hizi vita zitimiza makusudio yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, huu ni mdomo ambao umeweka ili Baba
kunenea watu wengi walio mbali na karibu, wasikie ujumbe wako, wasikie neno lako, wasikie mausia yako, wakurejelee Mfalme. Pokea sifa maana umetenda, pokea sifa maana umetenda, pokea sifa maana umetenda. We give you all the glory my Father. Tunasema sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa mkono wako wenye nguvu. Tunakupa sifa Baba yetu, tunasema unastahili. Tunaombea wafanyikazi wote ambao utapeana Mfalme na ambao umepeana Mfalme kwa ajili ya huduma hii ya TV. Baba, ukaweza kuwaongoza, ukawatie nguvu zako, ukawape hekima itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Programu zote ambazo zitakuwa zikifanyika mahala pale, Baba, tunazipeana mikononi mwako, ukaelekeza wanao Mfalme, tukaweza kutenda makusudio yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, hata kila kitu ambacho kitahitajika, kama kuna mambo hayajakamilika, Baba, tunajua wewe unauweza, wewe ndio umebeba vyote ambavyo vyahitajika. Baba, tukunjulie mkono wa rehema, ukapeane vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nituragucokeria ngatho Mũrĩithi mwega, nituonete wihokeku na ũtugi waku, nituonete Mwathani ũgĩtũrũĩrĩra, nituonete Mwathani ũgĩtũhotanĩra, nitwanageria gũthinĩkanio Mũthamaki. Ĩndĩ Baba nĩ ũkĩte ũgatambũrũkia guoko gwaku kũrĩ hinya, ũgatambũrũkia guoko gwaku kũrĩ ũhoti. Mwathani ũgatũiga irĩngĩ handũ igũrũ, nĩgetha Mwathani tũhingie wendi waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku Baba rĩrokumio. Maya nĩ mawĩko maku Ngai, ũyũ nĩ ũtugi waku Jehova, nĩkĩo twĩ mbere yaku gũgũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩkĩte rĩngĩ, nĩ wega nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũtũtũrĩria rĩu. Mwathani nĩ tũgũthiĩ kũraya, nĩ tũgũtangatha gũkuhĩ, nĩ tũgũtangatha kũraya ona thĩ yothe Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu gĩtĩkĩra gũtũhũthĩra Mwathani, heana aruti a wĩra arĩa maumanĩte na kũrĩ we Ngai, heana Mwathani andũ arĩa Mwathani magwĩtigĩrĩte, andũ arĩa marehingagia ũrĩa we ũrĩendaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ mũndũ wothe ũnyitĩte itemi Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai na indo iria ciothe ihũthĩkĩte mũtũũra muoyo. Mwathani, guoko gwaku kũu kwĩna hinya nĩ kũheanĩte. Mwathani, ndũnyihanyihĩirwo ta ithuĩ Jehova Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ twakwĩra nĩ wega Mũthamaki wa thamaki. Githĩ ti ũratũingĩririe mwaka ũyũ mwerũ wa 2025, na Mwathani ona tũrĩ kiumia kĩa mbere, Mwathani watũrehera riboti njerũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio Ithe witũ. Twatangatha kũgacĩra, twatangatha gũtherema, twatangatha Mwathani gwĩka wendi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twatangatha ũndũ wothe Mwathani ũbangĩte igũrũ rĩa Theophilus TV, Mwathani nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na mũbango wothe wa thũ nĩ twawananga rĩu, nĩ twaũgũithia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria hinya waku mũtũũra muoyo, twaria ũhoti waku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe makoretwo magĩũkĩrĩra wĩra ũyũ, arĩa othe Mwathani makoretwo makĩhũrana TV ĩno, Mwathani maiguĩre tha, ũmarekere Jehova, ũgarũre ngoro ciao Mwathani, na ta ũrĩa Balamu athire kũruma Isiraeli agĩkora akĩmarathima, ona rĩu magarũre mĩario yao, marathime ũtungata ũyũ nĩ tondũ umĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Mwathani arĩa magatuĩka arata itũ-rĩ, onawe magatuĩka arata aku Ngai-rĩ, twahoya Mwathani ũmagarũre, nĩ tondũ mũndũ wothe ũgũka mũgarũ nayo egũkorwo thũ yaku Ngai, na gũtirĩ wega arĩona. Mwathani, gĩtĩkĩra kwĩgucĩrĩria andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twatangatha hinya na ũhoti waku Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, gũkumio na gwĩkĩrĩrwo. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ nĩ waku Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩgocagwo. Mwathani, ũrotũũra ũkumagio nĩ Theophilus TV kũrĩa guothe Mwathani ĩrĩkinyaga. Mwathani, ngumo yaku ĩgakinyĩra andũ aku, arĩa marwarĩte makahona, arĩa mohetwo makohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ makanyamarũrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ gũkũ nĩ guoko gwaku Ngai, nĩkĩo twĩ mbere yaku gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ũgoci kuuma ngoro-inĩ citũ, nĩ wagĩrĩire mũno Ngai. We wĩ mũtugi, wĩ mũnene Baba, wĩ mũtugi, nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twĩtĩkia na twacokia ngatho. Nĩ wagĩrĩire mũno Mũthamaki, nĩ wagĩrĩire mũno mũtũũra muoyo. Amũkĩra rũgoco rwitũ Jehova, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai. We
Ngai munene ma na gutire Ngai ungita ewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungita ewe Ngai God is good and all the time. Hallelujah. Nego motiga na muhari umwe wa maandiko katika Zaburi ya 100 mstari wa 4. Biblia inasema, ingieni marangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. Mwaka uyu wa 2025 hindi ria riothe uraingira nyumba-ini ya Ngai, uingire nyumba yake uihuritwo ni ngatho, Mwathani arogocwo. Ta icio tukucokagia ni undu wa Theophilus TV gucoka online. Maundu-ini mothe igongona ria ngatho ni rihinguraga murango ucio ungi wi mbere. Ona hindi ria maundu me maritu muno, wambararia ngatho mbere ya Ngai, nake Ngai niokaga na ageka undu mweru na akamuhe njira njeru, mukona wihokeku wake. Tuthie na mbere kugoca Ngai, tuthie na mbere kumwambararia na kumucokeria ngatho ni tondu ni mwega. Wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungita
Igatiga Ikariganiro Igatiga Yesu nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũratwĩkĩra o mũthenya na ũtukũ Baba. Ndagĩka na thaa Mwathani ũkoretwo ũkĩgegia ngoro citũ. Ũndũ ũcio tũtigatiga kuuga wĩ mwega, tũtigatiga gũkwĩra nĩ wega, tũtigatiga gũkwĩra nĩ thengiũ. Jehova tũteithie Ngai, tũteithie no tũhotithie Mwathani gũtũũria ngatho nĩmĩ-inĩ citũ, tũhotithie mũthĩnjĩri ũrĩra gũtũũra na ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. God bless you. Wacheni tukae chini, na wale wako nyuma tafadhali ningeomba tusonge hapa mbele, tusonge hapa mbele kidogo tu, kwa dakika 10 zimebaki. Devi, neno ni ulikuwa nalo, so it's good. Hata kama ni kusoma tu haijalishi, na utabarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumia jara guoko guo Ngai akũrathime mũno. Nĩ twarĩ irio rũcinĩ rũrega, nĩ twarĩ irio. Ngoro yaku angĩkorwo nĩ ũkũmĩthagathagĩte, nĩ ũrĩte kĩrĩa Ngai witũ endaga ũrĩe. Mwathani akumio na ũhoro wa kũnyita na kũgwatĩria nĩ igũrũ rĩa ngoro yaku. Nĩngwenda tũthome kiugo thĩinĩ wa Danieli, ũhoro wa andũ arĩa atatũ. Tũthomaga mũno ũhoro wa thĩinĩ wa Danieli 3 mũhari wa 16. Danieli 3 mũhari wa 16 na 18. Nao Shadraka na Meshaki na Abednego magicokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we Nebukadnezaru, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ o we ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandĩte wa thahabu. Mwathani akumio ũhoro wa gũtua matua mega, itua iromu ũtegwĩtigĩra. Maugire merire mũthamaki, you can imagine, nĩ mũthamaki marera, tũtikũinamĩrĩra na maugire atĩrĩrĩ, ona ũhoro wa irio cia mũthamaki tũtikũiria, matũririo nĩ irio cia mũgũnda. Na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, at the end of it makompeo andũ arĩa marĩ kũu nao, acio marĩ na hinya gũkĩra andũ arĩa marĩaga irio cia mũthamaki. Mwathani akumio. Na tũngĩthoma maandĩko wega rĩ, marĩtwa mao nĩ macenjetio marĩtwa mao. Ũngĩthoma Biblia wega, twĩragwo metagwo Hananiah, Mishael and Azaria. Mau nĩmo marĩtwa mao. No matietĩkĩrire, ona marĩtwa macenjio, matietĩkĩrire kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao kĩgarũrwo. Nĩ metĩkĩrire kũrũmia wega ũhoro ũrĩa moĩ wa Ngai wao. Mwathani akumio.
na ithuĩ nĩ tũhetwo ũhoro wa gwĩte no eteire. Mwathani akumio, njĩra nĩ tũmĩũĩ na nĩ tuonereirio. Ũguo nĩ ũhoro waku kũmĩgwatĩra na kũmĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩgũtwerekereria muoyo-inĩ. Mwathani akumio, ndũkareke maũndũ marĩa maroka thĩ ĩno kana maũndũ marĩa tũkuona rĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ rũrũ makũgarũre. Rũgama wega, rũgama wega na Jesũ waku, rũgama na Ngai ũrĩa ũĩ. Mwathani akumio, rũgama na ũhoro ũrĩa wama ũrĩa ũĩ. Ndũgetĩkĩre maũndũ marĩa marario na kũu magarũre ngoro yaku kana meciria maku. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki aiguire ũhoro ũcio rĩ, watho ũrĩa wekĩrĩtwo kũu nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkwaga kũigua watho wa mũthamaki aikagio icua-inĩ rĩa mwaki. Ithuĩ mũtithomete ũguo na mũkaigua? Na mũthamaki agĩathana mwaki ũcio wongererwo maita 7 na magĩikio kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio. No maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa maroragwo maikĩtio marĩ 3, no rĩrĩa maroragwo monekanaga marĩ 4, tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ okire agĩturanĩra nao. Andũ arĩa marũgamaga nama na ũhoro wa ũthingu, Ngai witũ ndamatiganagĩria. Rĩrĩa magerio maneneha na rĩrĩa mwaki waingĩha mũno, Ngai witũ nĩ okaga na akarũgama nao. Ngai no nginya egocithie na andũ arĩa ake endete. Mwathani akumio, rĩmwe mathĩna kana magerio nĩ matũmaga mũndũ akinye handũ ũkaona ta ũngĩ gairi no cenjie. No nĩ ngenaga mũno nĩ ciugo ici maririe atĩ ona korwo Ngai aga gũtũhonokia, mũhianano ũcio tũtingĩũinamĩrĩra. Ona korwo aga gũtũhonokia, mũhianano ũcio waku tũtirawĩinamĩrĩra. Mwathani akumio, ona ithuĩ tũrũgame ũguo. Ona korwo Ngai aga gwĩka maũndũ mangĩ manene rĩ, na githĩ ithe hatirĩ ũndũ agwĩkĩire ĩgũkorwo wĩ muoyo mũthenya ũyũ rĩ, na githĩ ũcio ti ũira mũiganu atĩ Ngai nĩ agwĩkĩire. Mwathani akumio, ũndũ ũcio wiki nĩ mũiganu we kũmũgoca na manaroho. Mwathani akumio, Ngai anenehe. Niĩ ndikwenderea mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Ngai amũrathime ũgĩtua matua mega na matua marũmu. Bwana wabariki sana. Jesũ mwega mũtheru, igua rĩu mwana waku, nĩ ngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Jesũ mwega mũtheru, igua rĩu mwana waku, nĩ ngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Riũa nĩwe watũma riũke gũtũkenia, rĩrũtere ũtheri.
tũraria mũno we wombire mũndũ na moko maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe we Ngai wa igũrũ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we mũrĩithi mwega twahoya gũtongorio nĩwe we mwene ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũtheru Isiraeli gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mwaka ũyũ twagũcokeria ngatho tu nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ tũteithie Ngai no tũhe ũgĩ na ũmenyo twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai witũ tuoiga we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya wĩhokeire ũtungata ũyũ me moko-inĩ maku nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo nĩ ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩthometwo nĩ ngatho nĩ tondũ wa nyĩmbo wambararĩtio nacio na ũgocetwo nacio na ũthaithĩtwo nacio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa mwathani wakwa twĩrirĩirie kĩambĩrĩria kĩega twĩrirĩirie ũtorania mwega twĩrirĩirie kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana ndũkĩgeithio cio mũriganĩtie to kwa mũtionanĩte mwaka mwĩra mwĩre happy new year no mwĩre wĩ mũthaka nĩ tondũ wa mwathani mũgeithie geithio cio wĩ thutha waku mwĩre karibu sana Theophilus Church Jatha-inĩ no mwĩre wĩ mũthaka mũno nĩ tondũ wa mwathani geithaniai mũkenete andũ a Ngai na mũrutanĩre ũira na mũrani ũtũraga kũ na ndũngĩkorwo woka ũguo moko matheri na ndwĩrĩgĩte haya tũheo nyĩmbo igĩrĩ tũkĩgeithanagia hau Bwana asifiwe sana Happy New Year Amen. Amen. God bless you. Amen.
Hũrai rũhĩ rwega na muge amen. Bwana asifiwe sana. O muthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai tũikarĩte thĩ thĩinĩ wa Mathayo 11. Mathayo 11 na ũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 22. Ona mũthĩ no to gũkorwo na ũndũ ũcio wa kũhoera ciana, na ndĩramenya Pastor Lucy nĩ akwĩharĩrĩria wĩra-inĩ ũcio, na tondũ niĩ ndĩrĩ o haha ũguo ũranyona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. O haha ũguo ũranyona noho ndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa maharĩrĩirio. Nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na wĩra ũyũ nĩ mũingĩ, ithe to nginya tũkaũgayanagia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 11 kwambĩrĩria harĩa 20. Hĩndĩ ĩyo agĩitĩka gũtetia matũũra marĩa maringĩirwo ciama ciake iria nyingĩ, nĩ ũndũ andũ akuo matigana kũhera. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũrie nĩ ũmenyaga kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ, na no ũtũre haha wage gũgateithĩka na wage gũkoima rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Nĩũĩ ona no wage kuma ũgo-inĩ ũcio ũkoragwo thĩinĩ waguo. Haiyai, Mwathani arogocwo. Mũtikiumie mũthĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩrũthĩrĩria itũũra na agĩcaya. Rĩmwe nĩ ngiraga ngacaya nĩ kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ciothe ciĩ rungu rwakwa. Maũndũ manene nĩ monekaga mũno, ciama nyingĩ nĩ cionekaga mũno, no thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ matarĩ magaya ũndũ, kũrĩ andũ matarĩ mamũkĩra ũndũ, nĩwe wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wĩna kĩ? Andũ aya matigana kũhera, andũ aya matigana kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, tondũ nĩ mamenyerete Mwathani. Na nĩkĩo kuona ona nyina ndarĩ na thĩna, onetwo ũhiki kũmwĩra mũriũ ũkaũnyumagarie, na gacoka tondũ mũtumia no mũtumia. Tena ũcio mũriganĩtie, mũtumia no mũtumia. Nona kanua karĩa mũkoragwo nako atumia njatha-inĩ noko Mariamu arĩ nako. Noko Mariamu arĩ nakĩ? Athire kitchen ihenya, ndũngĩmenya amenyeire kũ, gũtirĩ kĩ? Ndibei. Akĩguthũka harĩ mũriũ akĩmwĩra, gũkũ rĩ ona gũtirabatarania iheo, nĩ kanua ka mũtumi kũrabatarania ndibei. Andũ aya nĩ ang'aru, andũ aya nĩ anyo, no kanua ka mũtumia wa kawaida. Mwathani arogocwo. Na Ngai arathime atumia. Agĩcoka akiuma mwena ũyũ ũngĩ, tondũ atumia nĩ moĩ kũnyitithania ng'ano. Akiuma harĩ Mwathani agĩthiĩ akĩmera atĩ o ũrĩa mũrĩrwo mwĩke guo. Na mũtumia ũcio agĩikara ta cukane. Bwana asifiwe sana. Na agaikara ta hatarĩ ũndũ eke. Nĩ athire na acororo na kũndũ gũkũ gũtirĩ ndibei. Agathiĩ akera mũriũ, na gũkũ rĩ mũriũ ndũkanjambithie, niĩ ndĩĩtaga nyina wa mũnabii. Ndikanĩrĩrwo na aciari arĩa marĩ ciana ndongu. Nĩ harĩ ũmwe wa gwitũ weraga athuri atĩrĩrĩ, niĩ njiarĩte kĩhĩĩ kĩmwe gĩkĩrĩte ihĩĩ 10, icio cianyu 10, na nĩma, arabu kĩarĩ gĩtungu kĩnoru kĩirũ gĩtongu. Ũguo nĩ etĩagĩra athuri arĩa angĩ, mwĩna ciana nyingĩ no gĩkĩrĩte icio cianyu 10.
Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ meteaga na ciana ciao, na ti ũru, ti thĩna. Magĩthiĩ ũhiki, Mariamu ndiũĩ kũrĩa amenyeire gũtirĩ ndibei, no agĩcoka agĩthiĩ kũrĩ mũriũ, na agĩkinya harĩ mũriũ. Ũrenda kũnjĩra arathiĩ ũrĩa athiĩte kitchen kũmenya gũtirĩ ndibei? Kitchen nĩ kũbangwo mabangagwo. Ai, tigai muone ciama iria ikũringwo gũkũ, etererai muone gospel. Ũrĩa gwĩka atĩa? Etererai muga mathiĩ mũdaciarĩte inyuĩ, nĩ mũgwĩtĩkia nĩ njĩkĩte atĩa? No akinya he mũriũ, gũkũ matirĩ na ndibei. Akenyi, Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wa Mariamu nĩ ũngenagia mũno. Na ndivĩtaga roho wa ũgĩ na ndivĩtaga roho wa njukũi, no ndĩũroraga na njĩra ya mũthuri wĩna mũciĩ, ngamenya atumia Ngai amũrathime. Riboti no nginya mũkinyie. Kũhunjia no nginya mwĩke atĩa? Kũhunjia no nginya mũhunjie. Na gũtiramakania njĩra ĩrĩa mũkũgerera kũhunjia nĩ mũkũhunjia. Inyuĩ atumia mũkĩenda na mũtekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ aratwarĩria igũrũ rĩa kũhera. Na ndũkareke ũhĩtũkwo mwaka ũyũ nĩ anointing ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkae kũhĩtũkwo nĩ hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Okorwo tũraga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ wohaga thuri ene, thiĩ ũte mĩthaiga, uge rĩu nĩndakũiga thĩ. Wakorwo tũraga njukũ-inĩ, menya hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wakorwo tũraga rũthũũro-inĩ, menya hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũtaũkwo. Tondũ nĩ ũgũtũra umagaragia andũ, ũgoka na ũkamaikaria, no gekĩra signature ya mũgate na cai, no ndũrĩ kĩndũ inuka. Arabu tothi gĩcokerwo gacokera. No ũcoke hao ũkiuma uge gũkũ tũtirathimagwo. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ tweki. Nĩwe umagaragia andũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũthaitha Ngai, tĩri wa kĩgongona gĩkĩ ũgwĩtĩkĩre. Mũrango ũrĩa ũgwĩtĩkĩre. Kĩrĩa kĩgongona kĩragaĩra andũ akĩo, ũgaĩrwo. Ona wonja waku. Bwana asifiwe sana. Ona ũrimũ waku na wathe waku ũgaĩrwo. He mũthuri ũmwe wa gwitũ arĩ mũtongu mũno kũrĩa Gĩthũngũri. Arĩ mwana kĩonje. Nĩ akĩhurũkire mũthuri ũcio. Na arĩ mũgũnda mũnene mũno thĩinĩ wa barabara ya Gĩthũngũri gũthiĩ Kagwe, kũndũ gwĩtagwo Kagwe. Na nĩguo mũgũnda ũrĩa endete mũno. Mĩtĩ, indo thaka, njũĩ. Aheire mwana ũcio wake kĩonje. Akĩũria atĩrĩrĩ nĩ athuri, mũtheka ũgũrũkaga, ũyũ ti arĩme, ũyũ ti arute wĩra. Atinda kũu nake agĩthiũrũka na kĩnyatha, akĩĩrwo ingĩgakua ũkahe ũrĩa ũgakũrora ũkũrũ-inĩ. Na matukũ-inĩ maku ma ũru, tondũ niĩ ndathiĩ nĩ ũgathĩnĩka mũriũ wakwa. Reke ngĩkwĩre, rĩrĩa mũthuri ũcio akuire kĩu kĩonje gĩake, kĩaheagwo mũgate mwena ũyũ, nyama mwena ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũga. Mũthuri ũcio arĩ mũgĩ kana arĩ mũkĩgu? Mũtikiũhĩga ta mũthuri ũcio, Mwathani arogocwo. Akiuga mwana ũyũ nĩ niĩ njiarĩte, ona wonje wake. Mwana ũyũ nĩ niĩ njiarĩte, ona wathe wake. Nĩ wakwa. Kwanja ngũmũhe kũrĩa ngoro yakwa yendete. Ngũmũhe kũrĩa ngoro yakwa ĩrirĩirie. Na akĩhe mũgũnda mũnene mũno, hakuhĩ ĩka 30. Na Ngai agĩteithia mũthuri agĩkĩhurũka. Tondũ nĩ Ngai wĩtanaga, ithuĩ tũtiũraganaga. Reke ngwĩre, brothers nginya itaranagĩria, sisters mataranagĩria, mathire gũkampu kwa mũndũ ũcio, kĩonje kĩao. Bwana asifiwe sana. Athambagio nginya ndwara. Wĩtigire Gĩkũyũ na mĩgũnda.
Bwana asifiwe sana. Oimagira kambia korio niki utherete uguo. Agakiuga ni sister. Uri otaguthambagia riria thogu ari muoyo niwe uthambagia. Niki umuthi utaranyua thubu na mahungu. Ni my brother. Aguragira choma na kaini. Akareheha. Riu ndikio ino wacindire. Tondu metereire gikue makuira magigetigoha. Na kirio ho no muthi. Na wetigire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Woja waku ni kwaga gutaukwo kuri uri na hari uri. No Ngai uyu uragayanira arokugaira. Ngai uyu uraheana arokuhe. Ngai uyu uraririkana na arokuririkana. Bwana asifiwe sana. Uciaritwo kigongona-ini kina Ngai no ndutaukagwo. Ukuriire kigongona-ini kina hinya wa Ngai no ndumenyaga. We ni andu ureha menyerera muno. Bwana asifiwe sana. Hindi wagiiteka gutetia matura maria maringeirwo ciama ciake iria nyingi. Ni undu andu akuo matigana kuhera. Andu aguku matigana gutaukwo. Andu aguku matigana kumenya. Eni oi ndakiri kumenya guku no ngiuga mundu ni ahona. Andu mamenyerire kuigua. Andu mamenyerire kuigua ni rahoni. Tondu tumenyerete ciama. Bwana asifiwe sana. Watu tigiti hani tugarure ruthiomi. Mundu atwikane ahonio tukoiga ngemi ithano cia kahio ngoro ni kahi. Tondu ni turathie tukamenyera magu. Taukwo ni hari uri. Umenye hagwikiire atia. Jesu agirika guteta. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira. Akiuga atiri, we Korasini kai wina haroi. Ona we Bethisaida kai wina haroi. Ni undu ciama iria ciaringeirwo kwanyu, ingĩaringeirwo Turo na Sidoni, andu akuo ni mangiaherire tene, mehumbite makunia na makehuriria muhumitwe. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire. Kwi hindi ikinyaga. Ukaigua ageni ni moka. Makaria. Maundu maria njikirwo kigongona-ini giki. Ni nyonete Ngai. Ni wikirwo? Nikio raterera, ni kunyarara na kuhuthia. Na riria nguthaithaga Ngai ni tondu undu uyu, tondu ndiwonete ihinda iraihu. Ni ngwiraga Ngai, he muthuri njui wa Githunguri wagaire kionje giake. Tondu nionire thina angikahuruka. Na ndekwenda gutiga mwana wake na thina. Andu ayo na wonje wao ririkana nio njatagira gutungana nao Sunday. Ona woka na wonje waku waikara hau, we ndakuona na agagwitikia ngamenya kanitha uma na ki. Mwathani arogocwo. Ngamenya kanitha uma na andu. Undu ucio wiki tu Ngai arokurikanira guo. No cenjia muonere wa maundu. Cenjia muikarire. Kwi hindi mwe Ngai andeithirie ngicokaniriria hunjie ngimera igai rianyu nirikurio ni Aisumaeli. Umagarai muthii mukahingure makanitha. Na indo iria mundu ekubatara ni ngumone. Nigo tuigata. Tume tuthie. Bwana asifiwe sana. Giwai umai muthie. Gutiri wohegire. Makiona ni guthinikanio meka atia. Othe gutiri utokite kuri ni utuku ni ndidaukago ni atia woigaga. Ni hindi nyitaga ni atia watwirire. Sorry muno. Ono korwo kuria ndathire no rimu ndathimira kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturuwirira.
tutikae gukirwo ni ageni. Utonga wanyu ndukario ni nduriri. Irathimo cianyu cia kigongona cia kurekererio kuma kigongona-ini itikae kurio ni ageni. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi ndeteaga na kanitha wa Njatha-ini muno uhoro-ini wa ithanduku riri, tondu mari aruti ni mamenyerire riu matirutaga ona taithi. Aya marite makaria taithi Pastor Lucy, aya koja kwambiriria hau riu gukongora-ini, wona aya matunguhite uguo mane taithi kahura. Ni mugucenjia andu a Ngai. Mutigukirwo ni ageni uhoro-ini wa kuhanda. Mutigukirwo ni ageni mamukire urigithathi wanyu, na ni inyui munyitagirira na ni inyui mwikiraga ngo. Bwana asifiwe sana. Mwaki ndukae gwika atia? Mwaki ndukae kuhora. Na rikorwo mwaki waga kuhora moko-ini manyu, na rikorwo mwaki waga kuhora mikire-ini yanyu ya maundu, na rikorwo mwataukwo. Bwana asifiwe sana. Mwaka ucio urathirire, andu aingi aria mari mabururi ma nanja ndirahoire nyumba ciao 18, nyumba cia mahiga thaka muno, 18 houses, na ni online. Nawe kwanja urakinyanga nginya maguta acio ni kuikia twikaga atia? Tuikagia ni gutuma twikaga atia? No agirire gukorwe mbere. Bwana asifiwe sana. No agirire gukorwe mbere. Ndinona mundu ona umwe wa Njatha-ini uranjirire nituthi tukahingura kanyumba muthe. Ndinona mwaka ucio 44 ndirahingurire nyumba igiri. Ni ndarega. Mutigũikara ta kĩrimũ gĩkĩ kĩa mũthuri ũrĩa. Nĩ ngũnegena tondũ nĩ ũrabatara nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ndarũthĩrĩria nyonaga ũtonga mũnene thĩinĩ wanyu, na nyonaga indo nyingĩ thĩinĩ wanyu, no gũcikinyĩra maguta-inĩ nĩho he thĩna. Mwathani arogocwo. Kaĩ mũthĩ gũthire atĩa? Ũgwetagĩrĩra njũke ngwĩre mwaka mwerũ? Happy New Year. Ndĩrathirire mwaka no gĩkũrire. Githire itũ tuteng'eranie na mathaa na mahinda nigetha rũgai rwitũ rũtikarĩo nĩ ageni. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũraigua Jesu Kristo amerire korwo ciama ici ciaringĩirwo kũrĩa Turo na Sidoni? Bwana asifiwe sana. Andũ akuo nĩ mangĩaherire tene, andũ akuo nĩ mangĩarathimirwo tene. Nĩ ũbatiĩ kuma lebo-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ũbatiĩ kuma lebo-inĩ ĩyo rĩ, na mawaga kuma nĩ kĩboko ngwetha ndĩmũhũragĩra irathimo. Pastor Lucy wona mũmathai akĩhĩtũka harĩa ũreha iboko, no ti cia mbara njũru we wĩ mũrathime. Aca he kĩndũ wongereire nyũmba. Aca nĩkĩ? Nĩ ũrĩhĩte ploti ona nuthu? Aca nĩ ibo nĩ mũgũkĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa kĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa matheirwo mareno nĩ nene na ningĩ rĩ hinya, no nĩ njĩrĩgĩrĩire
ni haugi. Bwana asifiwe sana. Ndakwira atiriri na uthikiririe. Ni ndirenda title deed yaku ndimihoere. Na ndugutunyo gutiri kindu giaku gikura. Ni ndirenda logbook yaku ndimihoere. Ni ndira miss kurathima nyumba yaku. Ugutura twaragira mbeca o mwisho wa mweri. Uthukumire arume metoro. Ni mukurega. Bwana asifiwe sana. Na riko ni jakete cia gukomborithia ndimukomborithie tondu nyu muhana kuriha wega. Bwana asifiwe sana. Alafu nyu mutingitunyana tondu muri a Theophilus. Hallelujah. Mutigutwika asehi a mithabibu ni gukira muguki. Mutigutwika asehi a mithabibu, twikai ene mithabibu to mwigitina-ini kia maguta mararathimana na andu makarathimwo. Mwigitina-ini kia maguta marohorana na andu makohorwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Tageithio cio muriganite high five murika kurathia atia. No hitetie. Uroria no hitetie na niwe. No uyu. Bwana asifiwe sana. Ithe tiwe urandakaria. Mwaka uyu ugithira ni ngwenda nyumba ta 50 guku. Ikorwo ikihingurwo. Bwana asifiwe sana. Na ngari nyingi. Ona kirinyu mugiritie jaramia kanitha to murakipaki ki. Mugucenjia andu a Ngai. Hallelujah. No kuma umuthi to ne ndaria. Kiria gigwaku unyite. Na wamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tori ucio muriganitie ni waigua we. Ona Jesu ni anegenire. Tondu aringa ciama na andu matirahe. Turaini akaigana. Kamuraigua ta mungiinuka thaa ici. Etetererai tafadhali. Ona ndi guikara na inyui. Ni ngumwira njoke njiki atia. Hallelujah. Turaini akaigana. No ngumwira atiri ati Turo na Sidoni ni gukagia muro muthenya uria wa cira gukira inyui. Nawe Kaperinaumu oi ni gutugirio utugiririo ugatugirio ukinye iguru. Ni kuharurukio ukaharurukio ukinye kwa ngoma. Ni undu ciama iria ciaringeirwo gwaku ingĩaringeirwo Sodomu ni kungituire ona umuthi. Nazarethi ireririria Kaperinaumu, nayo Kaperinaumu ni yarumwo. Nazarethi Jesu akinya kuo yaniriire muthenya barigisi. Ni woka muro wa Maria mutheremara guku kwanyu ri ni wakite bara. Hecia moringite maundu mothe tuiguaga watwarire Kaperinaumu. Ringa ciama nyingi ta uria waringire Kaperinaumu guku kwanyu nikuo ciaritwo. Alafu atumia menya ni mehotorete macuka hindi makoina gaka ni gaitu ga gwika atia. Atumia mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ringa ciama nyingi guku Nazarethi ta iria tuiguaga waringire Kaperinaumu. No nayo Kaperinaumu ona yaringirwo ciama yaikarire uguo nde. Muharuruko wakwa ngoma laini yakwa ngoma ikigerera Kaperinaumu. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Ne turanyitanira andu a Ngai. Twi mwaka mweru. Hallelujah. Kaperinaumu rigitugirio rikiambatirio rikinenehio mwitio kioneka. Guku ri Jesu eguka guku no nginya ke maundu mega. Ndakwira na ndaririkanaga kwao Nazarethi. Cionje ciothe Kaperinaumu ni thiru. Gutire kionje ona kimwe. Ethaio na kimwe mundehere. Cionje ciothe niho. Niho nu. Bwana asifiwe sana. Kaperinaumu igitugirio naguo mwitio gitonya thiini wa itura ria Kaperinaumu. Likiurano na Ngai. Nikio riraringithanio na Sodomu.
korwo maundu maria mwekeirwo Kaperinaumu ono korwo nimo mekeirwo Sodom na Gomora, ono muthi Sodom ni ngituraga. Bwana asifiwe sana. Na tutiraria maundu ma gwikirwo ni ateti, ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩroragĩra rĩngĩ andũ makĩruta ũira, na nĩngũcoka kũrora kĩratũ kĩrĩa mũndũ ekĩrĩte. Wagĩkĩra maita merĩ ũkaingatwo kanitha, gũkũ rĩu gũgũthiĩ no nginya mũrathimwo mũkĩendaga na mũtegwĩka atĩa, tondũ mwĩ kĩhumo-inĩ kĩa irathimo. Mwathani arogocwo. No nginya mwamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai, na hinya wa Ngai no nginya wonekane. Na ingĩaga gũkĩmũnegenia mũrenda negenie Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ ti negenie inyuĩ? Ĩni na ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Laini ya 23 ĩroiga atĩrĩrĩ, nawe Kaperinaumu ũĩ nĩ gũtũgĩrio ũgatũgĩrio ũkinye igũrũ. Nĩ kũharũrũkio ũkinye kũ? Ona ithuĩ icambicĩte, ona cionje ithiĩte, ona itumumu ihingũrĩtwo, na noigua nake Nazarethi nĩ gwĩcokia arecokia. Nayo Kaperinaumu nĩ yaringithanio na Sodom na Gomora. Ariũ na ithe witũ ũkĩrai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩtĩĩa na inyuĩ na nĩngwĩtĩĩa nawe. Tũtũnganĩte harĩa bara ũkahũrĩra matawa. Bishop, ngakũria nĩ uba, aca nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ya gũkombora, aca nĩ yakwa. Nĩ ya your brother, uga aca nĩ yakwa. Nĩ ya your sister. Bwana asifiwe sana. Ona ũkarũgamia hau kangũrĩra soda na ndinyuaga kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ ya your cousin. Nĩ yao. Bwana asifiwe sana. Na to ĩyo tu, ona nyũmba. No ngarĩ gwakĩrwo wakĩirwo nĩ maitũguo. Aca, nĩ wĩra wa moko. Mwathani arogocwo. No ngarĩ kũgũrĩrwo ũragũrĩirwo. Nĩ niĩ ndĩrekire atĩa? Nĩa? Ũcio mũgũnda nĩ wakwa. Ĩno nĩ thigino. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na akũrathimĩre ciana. Na Ngai agwĩke maũndũ mega. No ũtonania wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Alafu nĩndĩramũhoera nĩ ũndũ wa gĩthũri-rĩ. Ugai Ngai no amũteithie tu age kũmũhe ngari cia magũrũ merĩ. Ona terĩa irũngu ingĩongererwo kũmwe ihinge ya manarĩ. Githĩ to kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũhe tũkari tũtekũrehe mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Gakunĩkanĩtio mwena wothe na gakari ũngĩgwa tiwe bode. Nĩ kabikibiki ũngĩgwa nĩwe bode. Mwathani arogocwo. Nĩ ndarega gũtuĩka bode cia barabara, mũheo ngari ikurimanĩtio. Haleluya. Na twatũngana nayo kanjĩra nĩ ya. Nĩ mũkuma lebo-inĩ ĩyo kana mũtikuma? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuma lebo-inĩ ya gũthũkũmĩra arũme? Inyuĩ? Ugai ma. Bwana asifiwe sana. Mwake mĩciĩ yanyu. Nĩ igana maretĩkia nĩ megwaka. Ngai witũ aromũrathima. Na arĩa makĩte mwamũkĩra cia gũkomborithia. Mũkomborithie kanitha wa neighbor tondũ gũkũ ithuothe tũgũkorwo na. Nĩngũnegena. Nginya inegene hau twambĩrĩrie kĩhunjio. Kwĩrĩgĩ njũkĩraga na maũndũ makwa. Rĩu mũrenda ndĩmarorie kũ na nĩ inyuĩ andũ akwa?
muthuri angiukira na mang'uri anegenagia u inyue ni ngumwira inyue ni mugukira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ndigiũkĩrĩte na mang'ũrĩ, ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ, na mwaka ũyũ rekei ũira ũtige gũtuĩka wa kanua, ũtuĩke wa ciĩko. Ciĩko cia wĩra wa Ngai iromuma thutha, ciĩko njega iromuma thutha. Tũkũhunjia rĩu nacie, ona tũrĩtanaga dada wa kũhunjia na kĩ, ndugu wa kũhunjia na kĩ, woiga nĩ ũgwakoga, woiga nĩ ũkũgũra ngari weka atĩa, no tũtinda hau ũgĩthiũrũrũka ciene. Tĩkaĩ gaka nĩ kega ĩ, na ndũkerirĩrie kene, wĩtie yaku nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ngari. Tĩ Ngai ndathimata gaka gagĩthire, we ĩtia yaku njega gũkĩra ĩrĩkũ, ĩtia mũciĩ waku mwega gũkĩra wa mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩtia mũgũnda waku mũnene gũkĩra wa mũndũ ũcio. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie niwe mwene indo, niwe mwene ũtonga, na kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũrĩ ũira wa ma nĩ gĩkũragia, nĩwe ũtarenda gũkũra. He hĩndĩ ĩmwe ndakũmire mũthuri ũmwe bũrũri wa UK, ngĩmũhoera akĩhonoka, aikarĩte mĩaka 15 UK. Akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndahonoka, ndĩrenda gũcoka Kenya. Ngĩmũria ũke wĩke atĩa, ũkĩogia your brothers na wĩna mĩaka 15 London, ndikwenda ũrimũ, ndakũhe mĩaka ĩyo ũthũkũme ũgũre mũgũnda wake ũinũke gwaku, ndũgũka gũtũgia. Kĩnjũria wanjĩra atĩa na nginya nĩ ngwĩharĩirie kũinũka. Ngĩma tũtirenda ũrimũ tiga ũtũrehera mathĩna ma nakũu. Athiria gĩikara thĩ airport akĩrĩu mũtungatĩri ũcio anjĩra atĩ ndigathiĩ kũgia mwarĩ wa maitũ. Atĩ anjĩraga atĩrĩ, na nĩ mũthuri mũnene mũraihu mwerũ wĩna njarũmi, kwanja ya na igũrũ na ya thĩ. Atĩ my sister wakĩte tũnyũmba twa gũkomborithia, no nyambe ngĩhurũke kũkamũira amenye ũrĩa ngwĩka. Ngĩmwĩra cindwe, nĩwe ũrakagĩrwo kana nĩ ciana ciake? Mĩaka 15 tũrarĩ nawe ũraitangire. Ngĩmwĩra ca ikara kũu ũgũre mũgũnda na gũkũ na wake, na nĩ akire. Anjĩra Ngai ndagĩte gũkuona tene nĩkĩ? Ngamwĩra nĩ ũrimũ, tondũ ko warĩ mũgĩ nĩ ũngĩanjethe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ona ingĩmwĩra inũke ndetekagĩra, oigaga reke njethe njakake, tondũ mĩaka mĩingĩ nĩ ndagĩteyangi. Ngai witũ arotũteithia. Ona ndũkae gũteyanga mahinda na ndũkae gũteyanga mathaa. Mwathani arogocwo. Na atumia mũtigatũre mwĩhokete arũme mamũrĩhagĩre nyũmba. Nĩ ũgũthatia moko ma ciana ciaku. Ona yethaga tũnini, atumia tene nĩ marutaga ciringi, na ũkoraga ciringi ĩyo nĩyo yakĩte maploti maingĩ kambĩ-inĩ, kana tiguo? Nĩguo. Ũngĩnjĩra no wage ciringi 5. Atumia acio manyitanaga, na he hĩndĩ ona mami witũ ũrĩ wa kĩama kĩmwe, na makagũra mĩgũnda na gũkũ gatatha handu mbere. Atiga nĩ tata wa Njũgũ na wendaga kũnyonoha. Tũkĩrutwo kĩama-inĩ tondũ my mom nĩ akĩpass, no share yake yarĩ oha na ciringi yake yarĩ oha, ĩraikarire mĩaka 40. Neo maroiga nĩ mekwendia shares, maigua nĩ ndĩragũra makiuga ihe anga nĩ teri coko ndacigũrire na hinya makĩenda na mategwĩka atĩa. Ciringi ĩrĩa yarĩ ya maitũ ndĩorĩire, onawe cianyu itikũrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũngĩkora hau gatatha ngĩthiũrũka kahũa kau ngiuga ndĩ memba gũkũ, no kaĩ hatiarĩ gaciringi gako ĩ, nĩ waithĩra warutĩte ciringi, na mama arutaga ciringi na thumuni, na mageka maũndũ mane. Arĩa matigirwo indo makĩenda kũhatanĩrĩria. Gwatuĩka kĩna nĩ kĩrendio gĩa kĩama kĩu, ngerwo ndingĩgũra. Ndamathimĩire ũguo, ngĩmeta mũcemanio atumia, ngĩmera aiya, na nĩ wamenya inyuĩ nĩ inyuĩ broker ciakwa, mũnjarĩrĩria kũrĩ kĩama, nĩ inyuĩ mũkũrĩa cia mburo? Aiya, cia broker
na broka icio ciariraga cukari kilo mwe tondu mutumia bata ni cukari na tumaguta twa lita eno magicaina marua ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kiria gigiaku gitikura ona kiria gigia thigino ya ciari yaku gitikura thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Maandiko maroiga atiri no ngumwira atiri nama ati bururi uria wa Sodomu ni ukagia muru muthenya ucio wa cira gukira we Kaperinaumu. Mwathani arogocwo. Kwi hindi ingikinya urie Ngai kiuria ng'ani arokire arathimwo thutha wakwa, ng'ani arokire arathimwo ndiratigwo, ni ukurugama ta itura riria Kaperinaumu wirwo wari muru we ni kwihingica wekire atia. Rugama wega na maguru maku na wambiririe gukinyira kirathimo kiria gigiaku, wambiririe gukinyira migunda iria yaku, ona iria takinyiriire aciari aku ni gukinyirire, ona iria tagukinyiriire guka wanyu ni gukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu. Na indo cia aciari anyu iria cianohwo ni ndaciathiriria moko-ini manyu, ciohoke ciikuria ire thiini wa ritwa ria Jesu, tondu aciari acio matiariaga ta ithui. Ariu aciari ire ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Twiciragia uhoro wa umuthi ithui, alafu no menya ni kuhonoka ithui turi ahonoku. Ithui twiciragia uhoro wa umu to turi ahono, aciari acio ni matari ahonoku. No nginya wicirie na wibange. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotuma wira uria urutite wakumaga kuria umire ukaigira na murango uria ndugatuike wa tuhu. Ugae andu makigaya, ugae igai riria rikwagiriire, ugae utongo uria kwagiriire. Bwana asifiwe sana. No gie na kindu giaku. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga thiini wa raini ya 25, hindi iyo Jesu agicoka akiuga atiri, awa Mwathani wa iguru ona wa thi, ndakugatha ni undu ni uhithite andu aria ogi na imenyi maundu macio ukamaguuriria tukenge. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uroguuririo maundu maria mari thiri-ini, maria mangituma ugie na mugunda waku, maria mangituma ugie na nyumba yaku na indo ciaku, ugocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Uroguuririo thiri ya anointing, uroguuririo thiri ya utonga. Ngai arokuguuriria na Ngai arokuhe meciria marie ma kuruta biashara. Ungihota kuruta biashara wega, Ngai aromirathima na akuhe faida nene. Bwana asifiwe sana. Tikuga biashara ni cio hindi kana cia waria kana cia andu aria angi, onawe wamukire thiri ya biashara umirute no umirute no umirute to takaruta ringi. Bwana asifiwe sana. Na ndukanate indo ciaku. He hindi mwe ndairwo ni kamwana kamwe tokorwo nako kuria Kawangware, akijia we tubesa, ngimuria niwe waiya aca ni ona Ngai ni muira ni eti akirutaira agithia kioya karuni handu kari ka 318 akimenya ni guthie riu ni ndato wetigire indo cia Ngai, agithia kigura indo haha nyama kima iria kiendagia. Alafu mundu mutongu no amenya ndathikaga akinengera njamba iria cia tururi ni mucioi tero cio muriganitie ogopao nio marihagiria Ngai. Ndamenyire uria katia ono muthi ndari amenya kuria indo ciori, akihura thimu riu ngwenda undekere ni ndireiyete 12,000 ciora 318 ciathi nao ndanengera andu atururi indo ni mathi nacio we no umurithie. Bwana asifiwe sana. Indo cianyu irwaga kura
na Ngai arogitĩra ũtonga wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arogitĩra kĩrĩa gĩ kĩanyu na agitĩre kĩrĩa gĩ gĩa thigino yaku na mĩnoga yaku Ngai amĩgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wona mũndũ wa turũri ũkamenya he kanitha warĩhĩirio kawangwa. Bwana asifiwe. Ninegeretwo atĩ maandĩko marauga thĩinĩ wa 26 noguo awa nĩgũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Ninegeretwo maũndũ mothe nĩ awa na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe witũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ tiga o mũriũ. Ona ũrĩa wothe mũriũ endaga kũmũguũrĩria. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Mwathani arogocwo. Tarũgama na igũrũ na magũrũ maku. Tambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa. Oya icoki rĩakwa mwĩĩkĩre na mwĩrute na niĩ. Nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku, ona mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Ambararia moko maku wega uge, Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ti itherũ icoki rĩaku nĩ inyoroku, ti itherũ wĩ mũhoreri. Nĩ ndoya icoki rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na ndagaya thĩ ĩno tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Na tondũ ĩragaywo nĩ arĩa ahoreri, nĩ ndoya icoki rĩa ũhoreri na ndarĩhumba. Ndagaya thĩ ĩno harĩa ngwaka, harĩa ngũpaki ngari yakwa, harĩa ngũrerera ciana ciakwa. Nĩ ndoya icoki rĩaku tondũ nĩ inyoroku na nĩ ihoreru. Na nĩ maandĩko maku moigĩte arĩa ahoreri nĩ makagaya thĩ. Ndagaya thĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagaya ũtonga wa thĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagaya mĩgũnda yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagaya indo ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ icoki rĩaku nĩ rĩega na nĩ ihoreru na nĩ inyoroku na gũkena nĩ arĩa ahoreri ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga nĩ ndamũkĩra mwaka ũyũ. Ndoiga nĩ ndamũkĩra mwaka ũyũ. Nĩ ndamũkĩra kĩrĩa itarĩ. Na kuma ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa gĩkũra. Ndohora rũciaro rwakwa. Ndohora mũtũrĩre wakwa. Ndohora mũikarĩre wakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndehumba icoki rĩaku rĩa ũtonga tondũ nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene igũrũ. Ndehumba icoki rĩaku rĩrĩ inyoroku, nĩrĩo ndehumba. Ndambararia moko makwa Ngai na ndetĩkia we wĩ Ngai. Ndetĩkia we wĩ Ngai. Ndetĩkia we wĩ Ngai. Nĩ ndehumba icoki rĩrĩ. Ndoima ruo-inĩ, ndoima mathĩna-inĩ, ndoima mĩrimũ-inĩ tondũ icoki rĩaku nĩ inyoroku. Ndikuohwo rĩngĩ biacara-inĩ. Ndikuohwo rĩngĩ wĩra-inĩ wa moko makwa. Nĩ ngũruta wĩra waku ngũtĩithie. Na rĩu nĩ gũgũtĩithia. Na rĩu nĩ gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndoya icoki rĩaku Ngai tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Ũguo kĩrĩa ngwĩrirĩria mũhuro wa riũa nĩ ndamũkĩra. Nĩ ndamũkĩra. Nĩ ndamũkĩra. Nĩ ndamũkĩra. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre nĩ ngagĩa na ũira wa gwĩkĩra kanitha waku hinya. Wa gwĩkĩra kanitha waku hinya. Tondũ nĩ ngũtoria ndamathia. Nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa. Tondũ we nĩwe Ngai ũrathimanaga.
niwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nawe nĩwe ũgũtũrathima. Rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, rathima riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, tondũ icoki rĩaku nĩ rĩega na nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Moko maya makwa nĩ ndamatheria, mamũkĩre kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndikũrĩra rĩngĩ nĩ bajeti kwaga gũkinyanĩra, ndikũrĩra rĩngĩ nĩ mbeca cia mũhuko wakwa kwaga kũigana. Ndaigĩrĩria roho wa thĩna, ndaregana na roho wa mathĩna, tondũ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩ, tondũ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndigũthĩna rĩngĩ na ndikũrĩra rĩngĩ. Nĩngũruta wĩra na hinya, nawe ũndathimĩre wĩra wa moko makwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega, icoki rĩaku nĩ rĩega, icoki rĩaku nĩ ihoreru, nĩrĩo ndehumba. Na tondũ ndehumba icoki rĩaku, roho wothe wa mĩrimũ nĩ wanjaũka mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Mĩrimũ yothe nĩ yathenga, maruo mothe nĩ mathenga. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Icoki rĩu ũrarĩ narĩo rĩa mwaka wa 2024 rĩaũre, uga nĩ ndarĩaũra, nĩ ndarĩaũra. Ndehumba icoki rĩega inyoroku rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwarane na niĩ kwambĩrĩria rĩu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nani nĩ ngwĩhokeka na indo cia nyũmba ya Ngai, nĩ ngwĩhokeka na maciaro ma mbere, nĩ ngwĩhokeka na icunjĩ cia 10, na nĩ ngwĩhokeka na magongona mothe na mĩhothi na ngatho. Ngai ũndathimĩre thigino yakwa. Mwaka ũyũ ngwenda ũndathime, mwaka ũyũ ngwenda ũndirikane, mwaka ũyũ ngwenda ũtwarane naniĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo, igongona rĩa ngatho. Na ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa first fruit, nĩ ihinda rĩa kũruta. Arĩa mena magongona ma first fruit, na ũngĩkorwo ndũrĩ, mwaka ũyũ, mweri ũyũ gũkiuga ũthire, nĩ ũgũkorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhokeke na magongona marĩa andũ arĩa angĩ mehokekaga namo, nĩgetha Ngai atwarane hamwe nawe. Aria ma, tuĩka mũndũ wa kwaragia ma. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, na arĩa mena igongona rĩa first fruit, na ndũkarute first fruit ũhenanie nĩ first fruit, ĩhana taithi, ndũkanahenanie, ndũkanahenanie. Nĩ gũthira ũgũthira, na nĩ ũyũ ũhoro wa Anania, na nĩ wĩthomagĩra na ũkaigua. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia kũruta maruta mothe nyũmba-inĩ yaku. Mweri ũyũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na nĩguo tũrutaga maciaro maitũ ma mbere ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Teithia andũ aku no mamenyithie gĩtũmi, na tondũ igongona rĩruo, Ngai ũreke marute ũrĩa rĩagĩrĩire. Ndũkareke magae kana mahenanie, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magongona ma ngatho, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa first fruit, na ndaria kĩrathimo na igũrũ rĩa tithe na offering na thanksgiving, ciothe ci moko-inĩ maku. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Gatũrũme,
na ndetĩkia we Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũkwĩonania, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Amen. Rehe magongona ma ngatho na ũrĩa wĩna first fruit erute. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtikireke tũikare thĩ. Wa mbere njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na nĩ tũkoretwo twĩ busy mũno December, na nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire wega. Ũguo Ngai amũrathime nĩ tondũ mũtinogete na mũtikũnoga na mũtikanoga na mwakũra, na wĩra nĩ mũkũruta ũrĩa Ngai witũ amũhete nigetha mumũtĩithie na mumũgocithie. Mwathani Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. He ciana ngũiyũkagia akorwo nĩ makinyĩte moke ndĩmaiyũkie tondũ ndigĩtie ndagĩka nyinyi mũno. Ũmũthĩ nĩ ngũceracera kũndũ kũingĩ na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩndeithia na nĩ ekũhotithia. He ciana cikwendaga kũiyũkio, ndiũĩ kana nĩ makinyĩte. Mũtikĩrũgame na igũrũ. Rũgamai na igũrũ andũ a Ngai. Hena andũ mara requestĩte kũiyũkĩrio ciana na angĩkorwo nĩ makinyĩte, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo atakinyĩte mũndũ ũrenda kũrutĩrwo igongona thaa ici. Mũndũ ũratĩa kĩgongona, korwo nĩ ararutĩrwo igongona fika mapema. Kwĩna rũĩ rwa thaka ame ya Imanueli mwene nao ya mariketi alo adira kageko
utugi wa Ngai iguru ria andu aku. Ndaria kirathimo kia Ngai iguru ria andu aku. Ndaria kirathimo iguru ria Pastor Lucy Njoki agithi na mbere na utungata uyu ndamutigira. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini mutongorie no murithie na mumenyerere. Mumenyerere ni tondu ni uri tha na ni uri utugi munene. Kirie kuohora wohore. Kirie kurathima urathime. Na hoera ciana na ciyukia Ngai wamukire igongona riu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ithe witu uri iguru. Ritwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. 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 Hallelujah. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩa ma na nĩ gĩa kwĩhokwo na nĩ gĩa kĩhoto. Nĩ twakũnenehia na twakwĩnyihĩria. Tũgĩtumũraga tũnua twitũ Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega. Nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ wamũhotithia atungate thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, na nĩ watũma oimagare agatungate kũrĩa kũngĩ egũthiĩ. Wega waku ũkorwo hamwe nake. Mũrĩithie ũmũgitĩre na ũmũmenyerere. Ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kĩrĩa ekũrathima kĩrathimwo, ona kĩrĩa ekuohora kĩohorwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngai amũrathime. Rekei tũikare thĩ. Nĩ wega kũgoca Jehova nĩ tondũ wa ũtugi wake mũingĩ. Ona nĩ wega kũgoca Jehova nĩ tondũ wa wega wake mũingĩ. Nĩ wega kũgoca Jehova nĩ tondũ wa wendo ũrĩa atwendete naguo. Wendo ũrĩa atwendete naguo nĩ wendo wa tene na tene. Wendo ũrĩa ũtarĩkagia gũthira. Wendo ũtarĩ gĩthimi, wendo wa mwanya, wendo wa magegania ũrĩa atwendete naguo. Hallelujah. Nĩ igongona rĩa ciana. Na nĩ rĩathire na mbere mũthenya wa Friday, na ũmũthĩ no rĩrathiĩ na mbere. Ũhoro wa igongona rĩa ciana. Nĩ ngwenda kwaria mũno haha, tũgĩkaiga tũkinye kũrĩ ciana. Twambe tũmenye na tũtaũkĩrwo atĩ mwana to mwana ũrĩa wa gũciarwo ũrĩa ũrarehwo nĩ nyina haha nĩgetha amũkĩrwo. Hallelujah. Ithuothe twĩ ciana cia Ngai. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwana. Tondũ korwo tũrĩ andũ agima, mũndũ ũrĩa mũgima ndonaga ndagĩtarĩ. Tondũ nĩ agimarĩte maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo ni kana tiguo. Mwana nĩwe wonaga ndagĩtarĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, nĩ aremetwo nĩ kũhũrana naguo. Hallelujah. Igongona rĩkĩrutĩrwo ciana, twambe tũrutĩrwo igongona ithuĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩa kũhota gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya. Hallelujah. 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 Na nĩkĩo muonire Jesu Kristo aingĩra kĩgongona-inĩ na akĩoya mũcarica akĩrika kũhũra andũ. Hallelujah. Akĩrika kũhũra ciana nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ matiramenya na matirataũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa Jesu Kristo ararĩkia gwĩka. Hallelujah.
na ithuĩ mũcarica wa Roho Mũtheru nĩ twawona mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Atĩ tũkũnyuithio ũtonga kĩa hinya, tũkũnyuithio gũtherema kĩa hinya, tũkũnyuithio kuohoka kĩa hinya. Saitani ende kana ndende, ũhoro wa kũmenyera nyũmba ya Ngai ũkinyio mũthia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nĩma ũguo ndungata ya Ngai arauga, gũkũ kwĩna Ngai mũnene, gũkũ kwĩna hinya mũingĩ, gũkũ nĩ kũrĩ ũhoti mũingĩ. Gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ arutaga wĩra tondũ nĩ ekithagia maũndũ manene, no ithuĩ indo citũ cianathiĩ na ageni. Haleluya. Motonga maitũ manakuo nĩ ageni. Nĩkĩ makuagwo nĩ ageni? Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio nĩ aragaramika kũgaramika kũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Tugaga atĩrĩrĩ, niĩ kanitha kĩambĩrĩria rĩ ndambanĩrĩirie nayo. Haleluya. No niĩ ona ndirĩ ndakũrũka harĩa ndarĩ, ona nginya kanyũmba karĩa ndaikaraga ndirĩ ndathama. O ũrĩa ndarĩagwo nĩ ngũngũni na thuya noguo ndĩagĩrwo kuo. Roho ũcio rotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kumagara na gũkinyũkia, no menye ndũkumagara oro ũguo, kũrĩ na wĩra ũrĩa ũkũruta. Ngwenda tũthiĩ nawe twambe ithuĩ tũrutĩrwo igongona tondũ twĩ ciana ũtonga-inĩ. Haleluya. Twĩ ciana ũtonga-inĩ, twĩ ciana kuohorwo-inĩ, twĩ ciana twambe tũrutĩrwo magongona ithuĩ, tũgĩcoka kũiyũkia ciana citũ maciaro ma nda itũ, tũgĩcoka kũmarĩria kĩrathimo marathimĩke, ithuĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũrathimĩtwo na tũkahota kũhũrana ũhoro ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu twathomerwo, na nĩ kiugo kĩna kĩeha kĩingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro, na nĩ kiugo kĩna ũritũ mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Haleluya. Na ndĩnama tondũ nĩ njũĩ na nĩ ndĩraiguithĩka ũguo, nĩ kũrĩ andũ makĩte nyũmba mwaka ũyũ marathimĩtwo nĩ Ngai na makagũra mĩgũnda, no matirĩ marahota gũkinyũkia ikinya nigetha maumagare mone mũthĩnjĩri Ngai. Ndũraimagara tondũ ithuĩ tũndũ tũnini tu nĩtuo tũtũgĩtagĩra hinya. Ngũthi kũmwĩra ũkĩahingũrĩre nyũmba anjie kũnjĩtia 200,000 ngũmũrutĩra kũ? Niĩ nyongerere no wakwĩra atĩ nĩ ũretio? No wakwĩra? Ũmenye we wakĩte nyũmba na ndũthiĩte kuga ũhingũrĩrwo nyũmba, we ũgĩte ngari na ndũthiĩte kuga nĩwe waigĩrĩrwo thitango ĩyo, tondũ o rũciaro Ngai ndetigaga atarĩ mũira. Ngai nĩ aheanaga ũira wake na nĩ akoragwo na matigari make. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia mokoiga tiga atũtigarĩirie tũtigari tũngĩhanaine na Sodomu na Gomora tũngĩrĩ gũthira. No wakwĩrire woka kuga nĩ ũragũrire ngari atĩ nĩ ũkwĩrwo rehe tũu ũratigirie? Roho wa Ngai nĩ arahenania kana kwĩna andũ makĩte nyũmba mwaka ũyũ? Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ andũ makĩte nyũmba mwaka ũyũ? Ũcio mwaka ũyũ ũrathirire nĩ kũrĩ andũ makĩte nyũmba? Ndĩraigua ĩĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrĩte ngari? Akorwo nĩ ũgũrĩte ngari uga ĩĩ nĩgetha thitango ĩyo yehere. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrĩte ngari mwaka ũcio ũrathirire? No ngothiĩte kuga nĩ ũgũrĩte? Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrĩte kĩea mwaka ũcio ũrathirire? Haleluya. Ndĩraigua ĩĩ. Ngai atũrekere twekĩrwo maũndũ nĩ Ngai tũkahiũhaga mbere gũthiĩ kuga nĩ twĩke,
nigetha acio mekeirwo undu ucio mahote gucukuma ni tondu wa mundu uria utari mwikire. Ni ngwenda tuthie thiini wa maandiko ma 2 Samuel tuigue nigetha tumenye 23 namba cia gutara ni 399 buku ya Gikuyu. Verse 8. Na nituguthoma. Maya nimo maritwa ma andu aria mari njamba aria Daudi ari nao. Haleluya. Tuonaga Daudi wa muri wake ona ndoikaine kwao, githĩ itiguo tũtiũĩ rũgano rũu. Daudi ona ndarĩ igweta kwao, nginya ona ikagio na kũu rũũru-inĩ nĩ ithe, tondũ nĩ arĩ na nganja nake. Karũgano gake twanaria maita maingĩ nĩ mũkoĩ ndigũcokera. Ithe ona nĩ onaga ti wake, tondũ onaga agĩirwo nja ya kĩhiko, no Daudi ndagĩirwo nja ya kĩhiko. Jesse nĩ kũrĩo arĩirwo na nĩ atete mami wa Daudi, nĩ amũtete, nĩ matiganĩte. Koguo ti hĩndĩ ya mbere andũ gũtigana, na nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. Na koguo mami wa Daudi nĩ athire na akĩaria na mũtumia ũcio mũiruwe, akĩmwĩra njĩtĩkĩria tu nĩgetha. Haleluya. Muthikĩrĩirie. Hau mwendete. Gũkira kũu nĩ kwa ngegia. Gũthikĩrĩria kũu nĩ kwa ngegia. Agĩkĩmwĩtĩkĩria ndinie rũgano na agĩthi akĩingĩra gĩtanda gĩake. Haleluya. Rwaigua nĩ mũiruwe maria nake. Haleluya. Atumia mararakirwo kĩao, gĩtanda kĩao. Niĩ kaba nguĩte ndĩ muoyo. Haleluya. Mũtitige kũrara kwa andũ a Ngai. Mũtireke tuone kũrĩa Daudi aimire. Mũndũ ũrarara kũ. Haleluya. Guoko igũrũ. Nake Jesse agĩũka na ũrĩu wake, agĩgĩciria no gacu. Eciria no gacungwa agĩka atĩa? Haleluya. Akĩndandiĩra na niĩ ndinaiga ũndũ. Haleluya. Gũkiuma kamũndũ. Haleluya. Mami wa Daudi agĩcembia akiuma ehumbĩrĩte gacuka. Agĩthiĩ gwake. Athiĩ gwake tondũ Jesse aikaraga State House, tondũ andĩkĩtwo wĩra kwa mũthamaki Saũlũ. Mũtumia agĩkĩambia gũkĩira ngoro, akĩambia na athuri a tene marĩega, tondũ ona mate atumia nĩ mamaheaga irio. We ũngĩmũte ona ũragia angĩkuĩte. Haleluya. Akĩthiĩ mũtumia ndekĩambia kũneneha. Mũthuri rĩu akĩambia kwaria, akĩraga arĩa angĩ, nĩ mwakĩona kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũte? Nĩ mĩtugo ĩno. Ndekĩneneha na ĩgĩciarwo, na tondũ ndekwenda kwĩruta nja State House rĩ, githĩ toĩ gũkĩmũhiũhĩria, githĩ toĩ gũkĩmũhe irio, githĩ ona mwana aciarwo toĩ gũgĩtanio nake. No nĩ athũrire mwana ũcio mũno, tondũ nĩ mwana wa nja ya kĩhiko. Daudi arĩ wa nja ya kĩhiko. No mũndũ ũyũ tondũ nĩ anyuĩte kamunyweco rĩ, ndangĩmenya ũrĩa gwathire. Haleluya.
toria andu a Ngai na andu aingi manyuithagio kamunyweso ati nama ungicoka gwiciria kiria uraire nakio ni githanwa ndungitikia ni kamunyweso ungicoka kwirora niki urari nakio ni kugwa ngigwa thi githanwa kia biu niki athuri muratheka kamuri mwakorana na ithanwa. Haleluya. Tuhitukiire maundu-ini maya na ngo tutimahitukiire githe tutikeiguaga koguo githe tikumaria tondu guo ni guoko no inyuĩ mutigathi gucaria iganwa ni kiria Ngai akuhete. Haleluya. Iganwa ni kiria Ngai akuhete na we tiga mutumia tiga guikia muthuri waku agacarie mathanwa. Haleluya. Ungigerekania na githanwa kiu ona ni kumaka ngimaka ni uria kihana no tondu arari kamunyweso-ini aronaga no kairitu. Haleluya. Na ni wa muikirie wa mukinyia nginya hau ni njui mukenaga mukiraga. Haleluya. No hau ndimwiraga tucemanie twariririe maundu macio kiumburo gutari kuhithirira tutari riera-ini na kamukiendaga mwendaga haha. Haleluya. Mwana ucio atumirwo roru nigetha agakwire na kou athie kurithia githaka-ini ri na githe ndegutungana na nduba na atungane na miruthi na githe toe gwitungana na nyamu nginya ingi njuru akwire na ku no Ngai ni mwihokeku ndakwiriire na kou na nikio onawe atarekire ukwire kuria wari na kuria wathinikanitio na kuria waikitio tondu ona ihu riaku mami wanyu akigia no korwo baba wanyu aigire nie wagia mwana ungi ni twaimanwo na ndina ma kwina andu me haha manerwo ni athuri wagia ringi riu ni riaku ugakirara ukihithite ugakihinya kana ugakahinya na ni kamuthamaki roho cio rotoma uria wakuete agakuhaicio riri niwe ugutuwira nigetha uge tigaku. Haleluya. Rera niwe wahaicire uriri. Haleluya. Ana ngoroge thiini kana kenja rera. Haleluya. Mukirire mwetereire kuigua hau hangi. Daudi Ngai ni amugitirire toria akugitirite umuthi. Ngai akurutite kuria akurutite githaka-ini agakuruta kuria akurutite ugwati-ini muru. Ngai agakuruta kuria akurutite nginya wiguage kwiyuraga nginya wiguage kunyua ndawa nginya wiguage kabo ngikuite acoke oke akurehe nyumba-ini yake haria kirugutiro giotonga kiri aremwo ni gukunengera nyumba yaku. Ngai no aremwo tamaka ni tugutiga wana na ona nie ndaiga kwambia riu ndiguthi maguru ringi ngomende kana ndende ndiguthie maguru ringi ni njui Ngai ni aheanaga tondu nie ni aria he ngari ya wira no riu ndirenda ya wira ndirenda yakwa ya kungua ngithii utungata na nie hau njohorwo umuthi ndimenyitire uguo ndiwarage ngoka nayo nginya haha ni nie ngiritie kanitha momorwo tondu gutire na gia gupakwo. Haleluya. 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 Nawe muthenya wa umuthi witikie kuria Ngai akurutite agagukinyia haha tiguka angiuka aremwo ni gukuhe nyumba yaku na kia giaku. Haleluya. Haleluya. Tondu ni njui ni aheanaga ciea na ni aheanaga manyumba ni akanagira tondu ni mwihokeku na githe tutiarathimwo na tuturite turathimitwo tukarathimirwo biacara citu tukarathimirwo mawira maitu nayo mbia ya kanitha iriaga ku iriaga kanitha. Haleluya. Mbia ya kanitha ithia biacara ku
ithe ndĩrĩaga kanitha kĩrĩa gĩtigĩtwo kũu na mwaga kũrehe ikombe-inĩ rĩa Ngai nĩgetha mbĩa ĩrĩa ĩkuo yone gĩa kũrĩa mũgũkora mũrĩrĩirwo ici kateni. Haleluya, haleluya. Ndiũĩ kana nĩ mũretĩkia hamwe na niĩ, ndiũĩ kana nĩ mũretĩkia. Nĩ ngũririkana nĩgetha Ngai andute rebo-inĩ ĩrĩa ndarĩ anginyie rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. He athuri twarĩ nao kũndũ twatũmĩtwo tungata, na ngĩmera kamũtitũ-inĩ karĩa ndathire kũgĩra nyũmba na gĩikaro. No mũririkane gĩikaro gĩakwa nderire Ngai ndikwenda kũmenya kana ndĩna mbia kana ndirĩ, ta atĩ Ngai ndakwĩra na ndatua matua atĩ mwaka ũyũ ndigũikara parking rĩngĩ. Ndaikaraga parking. Haleluya. Ndigũikara parking rĩngĩ, na Ngai nĩ ngwenda gũkuona ngũikara kũrĩa gwĩ gwakwa, na ndigũikara nyũmba ya mabati, ngũikara nyũmba ya mahiga. Haleluya. Na ngĩtua matua na ngiuga ona ndaima gũkũ ndathiaga ngiugaga ndiraikara parking rĩngĩ, gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ ndigũikara rĩngĩ. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ arĩ matũ na Ngai nĩ aiguaga. Ndianinire mweri ũcio. Haleluya. Ndianinire mweri ũcio. Ngai atanyonetie kĩaya icio tũkũgayaga akahaha, na ndianinire mĩeri ĩrĩ itaingĩrĩte. Nyũmba ĩyo yatwarirwo guo ta mũbebe. Haleluya. No ngambia ndĩkĩrĩ nacio, no ngandĩkĩrĩ wĩra thiaga. Ciaimire kũ? Ciaimire kũ? Ngai nĩ aheanaga manyũmba na nĩ aheanaga ciea kũndũ kũrĩa kwega mũno, kũrĩa kwega piũ, kũrĩa kwega piũ, kũrĩa ta kũrĩa njikaraga. Ngai aheire gĩikaro Ondirĩ. Haleluya. Na Ondirĩ hĩndĩ ya tene tondũ mĩgũnda ĩyo yarĩ ya thũngũ. He barabara ĩ hau ĩrorete Kamangũ ĩtagwo Makereca. Ti bara ĩtagwo Makereca. Ruti ĩyo yarĩ ya mũthũngũ wetagwo Mark Lynch. Haleluya. Nake mũgĩkũyũ akaiga Makereca. Haleluya. Hau njikaraga kwarĩ kwa mũthũngũ, ona gwĩtagwo kwa mũthũngũ. Haleluya. No Ngai ndagire kũhe kũu njikaranie na itonga, njikare kũrĩa kwega. Haleluya. Waiguaga kũu nĩ kwa Berebendia, kũu kwaca rĩu niĩ kamũhaka rĩu harĩa hakwa ndĩ ũguo. Nĩ igana moĩ mũndũ weho mũkuo warĩ ho hĩndĩ ya Kenyatta na hĩndĩ ya Moi wetagwo Jiji Kariuki. Nĩ igana mana mũigua. Ndĩ neighbor wa Jiji Kariuki niĩ. Gavana ũrĩa ũrarĩ kuo Kiambu Nyoro, ndĩ neighbor wa Nyoro. Ũrĩa wĩ kuo rĩu na ndikũmũgweta mũno o niĩ mũrona ha. Ũcio nĩ Ngai ũhotaga kana ndahotaga? Nĩkĩ kĩngĩgirĩrĩria we Ngai agũkinyie harĩa angĩenda gũkinya? Ndũtue matua na uge kuma ũmũthĩ. Haleluya. Na nĩgetha njũke nginye hau nyume na hau nyume na hau nyume na hau ndanaria na ngaiga mũno atĩ ndathiaga ngathiĩ ibuti. Twĩna mami, twĩna my sister wĩho ũguo ibuti nĩgetha tũthi tuone gĩa kũrĩa. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩthiĩ wĩra Dagoretti Children's Home toka mũcara karĩ kanini. Ndaruta wĩra mũthenya na ngaruta ũtukũ. No mũthenya ũmwe nĩ twagire gĩa kũrĩa. Tũgĩthi tũkĩruta wĩra. Twarĩma tũkĩrwo gũtirĩ mbia.
ni mandanyitire kahoma kau uguo ndakagũthithirie ũguo ngiuga ĩno nĩ ndaimono na ndikarĩmia rĩngĩ na ndikaruta wĩra wa ciĩbarũa rĩngĩ ndĩrĩmaga gwakwa kuma mũthenya ũcio Ngai ya igũrũ nĩ aiguire ndirĩmaga kwene nĩmaga gwakwa. Haleluya. Na ti kwĩgana ndĩregana ti kwĩgana nĩ ũguo mũraigua ndungata ya Ngai akiuga atĩ akũrora ũguo ona ithe tũtiakĩrwo nĩ gũtua matua na tuge mũtũrĩre ũyũ nĩ watũnogia na tũtikwenda rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ endaga mũndũ ũtuaga matua. Mũtũrĩre wa biacara gũtinda cihĩrĩirio nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtũrĩre wa gũikara njathaga mũthuri na ndikona onawe tua matua kuma ũmũthĩ uge nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ithuĩ twĩ ciana cia Ngai no mũhaka twambe tũrutĩrwo magongona mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ igongona rĩa ciana tũgĩcoka kũhoera ciana ithuĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũhoirwo na twarutĩrwo magongona atĩ ona gũtigũthiĩ mĩeri ĩyo gũtigũthiĩ ĩyo ona December nĩ kũraihu December tũgakorwo tũkiuga maũndũ mangĩ. Haleluya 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 haleluya. Nĩ igana maretĩkania na niĩ. Haleluya. Ũgũtua matua ũgĩkinya kanitha thaa 5 wĩ wa njatha-inĩ. Haleluya haleluya. Nũĩ ndoraga andũ a njatha-inĩ makĩingĩra ũguo mandarora tha ngaigua ta ingĩ ona nĩ wega mũno bishofu etĩkĩririe iboko njarie Mathai arehe iboko ngaigua ta ingĩ wa mũndũ nyambe ndĩmũhũre iboko icio. Ndingĩmũkinyĩria bote kĩeheretio kĩmwe ta iria ciahũrirwo Paũlũ thĩinĩ wa maandĩko ndĩmũgũthĩitio tu arahũke. Haleluya. Niĩ ndingĩthiĩ tene o kanitha ĩyo ĩtindaga no Danson ĩtindaga hetwo na Irũngũ nake akoya gĩthomo gĩothe warega gũka tene rĩ kĩgongona nĩ gĩgũikara gĩtarĩ na mũndũ atĩ no acio maheagwo. Danson akinya gũkũ na thaa nĩ ikinyire rĩ mwenda geke atĩa? Haleluya. Ndũkĩre twerwo aya marĩ njamba cia Daudi. Haleluya. Ũmenye kũrĩa Ngai arambĩrĩra nĩ ũrĩa ũgũkorwo wĩ njamba ya kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩhoka o ũrĩa tũrathi tũkĩaragia noguo ũgũthi ũkĩohoragwo tondũ ihinda rĩa wohorani nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya. Ihinda rĩa gũkinyanĩria maũndũ nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya tondũ nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ verse 8 nĩmo marĩtwa ma andũ arĩa marĩ njamba arĩa Daudi arĩ nao. Wa mbere rĩ nĩ Joshehu Bashebethu Mũtakenoni mũnene wa anene arĩa angĩ a athigari na nowe wetagwo Adimo Mwezini ũrĩa woragire andũ 800 a ihinda rĩmwe akĩrũa nao. Haleluya. We nawe maroho marĩa magũmagĩra kĩgongona kĩa Ngai rĩ wĩ njamba mũthemba ũrĩkũ? Ũtuĩtwo mũnene wa athigari nĩ kũhũrana na maroho maigana atĩa wĩ wiki? Haleluya. Ũtuĩtwo mũnene atĩa nĩ kũhũrana na maroho maya? No kuga Daudi akĩrĩ hau bishofu akĩrĩ hau egwĩkũma maroho. Haha nĩ tũrona handũ Daudi arerwo ararũa. No ũrerwo nĩ ũrĩa ũtuĩtwo njamba ĩmwe yetagwo na. Haleluya. Tauga njamba ĩmwe wĩte rĩtwa rĩaku. Njamba ĩmwe yetagwo
si njoki. Haleluya. Niwe wahũranire kana niwe woragire andũ 300 o rĩmwe wiki. We nĩ roho ũrĩkũ ũrĩ waugĩrĩria ũgakũmĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ? Nĩ mbara ĩrĩkũ ũrũĩte thĩinĩ wa njĩra ya Ngai na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũma Ngai igũrũ akũririkane nĩ tondũ wa ũcamba ũrĩa ũgĩte naguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Haleluya. Tondũ hĩndĩ ĩno andũ marũaga andũ kwa andũ, na ithuĩ tũrũaga na maroho na mbũtũ na mothamaki ma rĩera-inĩ, nĩgetha gũkinyĩrĩra kĩgongona nĩ kĩambĩrĩria-rĩ, ũragĩte mothamaki maigana, wagithĩtie mothamaki maigana, tondũ ona ũcio nĩ ũthamaki wa thĩna, na nĩwe wagĩte kũũkũma, na niwe wagĩte kũhũrana na maroho maya, niwe wagĩte kũhũrana na mbũtũ ici, na we mũhe hinya, na we mũhe ũhoti, na wambanĩrĩirie kanitha ĩkĩambĩrĩria. Ũratarwo ha nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru aragũtara ha? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ wanerorera ũguo ũkona ũcio nĩ ũthamaki ũrehia nyũmba ya Ngai? Ndũngĩima ona thikũ ĩmwe wĩhinge nĩ ũndũ wa ũthamaki ũcio ũharaganie. Ũhũranĩte mbara ĩigana atĩa? Haleluya. Mũmenye haha Roho Mũtheru niwe ũrecagũrĩra njamba nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ gũkĩonwo kwĩna ũndũ ũraremerera, we nĩwe ũgũcokia. Haleluya. Haleluya. Nginya Paulo akinyire handũ akĩũria, ona nĩguo ngũigua maandĩko mau magĩũkanĩra ndungata ya Ngai ĩkwaragia atĩ Agalatia aya kaĩ mũrogetwo nũ? Nĩ gũkĩrĩ ũndũ ũkĩrigaga? Irathimo nĩguo tũrekereirio. Kaĩ mũrogetwo nũ Agalatia? Na inyuĩ ti inyuĩ Agalatia, niĩ ndiramwĩra, no kandamwĩra mũrĩ aroge. Paulo nĩwe waragia Agalatia, kaĩ mũrogetwo nũ inyuĩ Agalatia aya? Haleluya. Haleluya. Nĩ mũnogire. Aroka gwĩkĩra gĩthomo kĩngĩ na nĩ tũkĩhunjĩirio. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere ĩkoiga atĩa? Twĩ verse 9. Nake ũrĩa wamũrũmĩrĩire nĩ Eliazaru mũrũ wa Dodai mũrũ wa mũndũ Mũahohi, ũmwe wa andũ acio atatũ njamba irĩ hinya arĩa marĩ na Daudi rĩrĩa mogitire Afilisti arĩa monganĩte marũe mbara o hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli makorirwo mambatĩte magethiĩra. Mũndũ ũcio agĩgĩũkĩra akĩhũra Afilisti o nginya rĩrĩa anogire guoko, na kuo guoko gwake gũgĩikara oro ũguo kũnyitĩte rũhiũ rwa njora. Nake Jehova agĩtũma ũhonokania mũnene woneke mũthenya ũcio, nao andũ makĩmũrũmĩrĩra o magatahe. Haleluya. Ũcio nĩ waigua nĩ wa kerĩ. We nawe Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai-rĩ wĩha atĩ ũrarũa mbara cia Jehova nginya guoko gwaku gũkaganda, rũhiũ rũgaikara o guoko-inĩ? Haleluya. Nĩ atĩa wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Nĩ ihoya rĩrĩkũ ũhoyaga nĩgetha andũ makũrũmĩrĩre makume thutha, nĩgetha mũthiĩ mũgatahe indo cia andũ arĩa moragĩtwo nĩ njamba ici? Haleluya. Indo citũ nyingĩ irekenia na ageni. Indo citũ, nyũmba nyingĩ citũ ina ndũrĩrĩ. Haleluya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtaramenya gũthiĩ gũciĩtia. Harabatara o njamba ĩmwe tu yarahũke yuge rĩu nĩ hĩndĩ ya gũkinyĩra indo citũ.
gutiramakania ni utuko kana ni muthenya, gutiramakania ni muthenya kana ni utuko, kana ni rucine kana ni hwaini. Nake mundu ucio ni tondu wa uria uhonokania wa Jehova ugukorwo uri iguru-ini riake, kugie na mbutu ingi ikumuma thutha. Ni kuri mundu uri wambiriria mahoya guku akerwo tiga? Ni kuri? Gutiri. Haleluya. Na tondu ni twikite maundu manene na Ngai agatuonekanira, andu aria mambiriirie maundu thiini wa kigongona Ngai amurathime. Riu ni kuongerera makiria nigetha gikundi kiria kiho tukiume thutha tugatahe, tugirithie nyumba citu na ngari citu na maundu maitu maria magiriire, tondu Ngai ni acirekereirie. Ni ithuĩ twina wana. Haleluya. Ni ithuĩ twĩ toro, itoĩ nĩkĩ tũrugĩirwo tũgakoma tukaga kumenya uria kurathie, no ni twarahurwo toro. Arahuka narua Haleluya. Arahuka toro tondu wacunga ni ugukorere ni muthenya waci nginyagia hau tukinyite no raigua tararahuka na kuona kamuturire karia ikaraga tigake. Haleluya. Tugukaringithiria matira, ithuĩ tutikwenda mĩikarĩre ya wana. Haleluya. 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 Gutire mundu tari na kirathimo giake na gutire mundu tari no tungata wake uria anyitithitio ni Ngai. Na kwambia umuthi ni guthi kwambia kuria cieyoria irendio, ni guthi kwambia kuria ngari uria irendio, na ti kuria ni kugura. Haleluya. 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 Mienena iria yumaga huho kwa Ngai gutire kindu gutari. Angikorwo Elija ni aramuhe nyama na mugate ri na akamututhurira mai ri, wewe atangikuhe ngari, wewe atangikuhe mugunda, wewe atangikuhe maundu maria mangi. Nie ndina ngari na ndina nyumba na ndina cieya, no ndire no shamba wa mwena-ini wa Ngai. Ona ingigwatira thi no yothe na ngorwo ni muoyo ingiguna naki? Gutire mundu utabatarite. Koguo tiga kuga nie ndina ngari ona nyumba ndikiri nayo na cieya, ona ndina nyumba cia ukomborithia, ona nikuheana heanaga, no kiroho-ini ngo nduri onaki. Gutiri utarabatara. Ithuothe turabatara kurutirwo magongona ma ciana. Umuthi ni igongona ria ciana. Umuthi ni igongona ria kuohorwo ciana cia kigongona giki. Ngai atukinyukithie ikinya riu ringi. Haleluya. Akorwo ni kaburi urakamaga, ambia gukama ng'ombe kwambia kiumia giki kiroka. Haleluya. Akorora taraga to 50, ambia gutara makiri riu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. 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 Maandĩko magathi na mbere makoiga atiriri, twi verse K. Na thutha wake kwari Shama muru wage age Muharari, tondu riria Afilisti monganite me mbutu imwe handu hari mugunda uyurite ndengu, nao andu a Isiraeli makiurira Afilisti ri, Shama arugamire mugunda-ini ucio gatagati akigiririria Afilisti maukinye, akimoraga. Nake Jehova agituma uhonokania munene woneke ni Shama wage. Haleluya. Tuona ucio umwe njamba he mwena uria arugama, githe tiguo? Tondu tutirarwa na mundu wena mwiri na thakame,
turarwa na maroho. Haleluya. He uria urugamire mwena-ini wa maroho na hurana namo na kwagia mbuto ya muma thutha kuri uria nake ugiire na horo cio wa kurwa na mbuto wa keri uyu nake ni cama wage wa kurwa na mothamaki. Haleluya. Uthamaki wa ng'aragu, uthamaki wa thina, uthamaki wa kwaga gukuruka haria mundu ari. Haleluya. Cama wa age arugamire na ruhiu rwake agithi mugunda gatagati. Haleluya. Akagitire mugunda. Ithe utigwo mugunda wa Theophilus. Andu aria tondu kiugo kia Ngai kiratwira murehe ikombe-ini riakwa muite kuo kiria nigetha andu aria moka maria hotu mone giako. Mundu uyu warugamire mugunda-ini na ndengo itiari ciake. Haleluya. Oguo noguo na ithuĩ muthenya wa umuthi kugie na cama wage arugame mugunda-ini gatagati ahurane na Afilisti. Uhoti wa Ngai na hinya wa Ngai umuhe hinya aingatithie Afilisti acio mugunda ucio wage kuhutio. Haleluya. Na cama wage wa age arorire akiona ici ni ndengu moke macio ne wiki. Maandiko maratwira atia mwena-ini waku ngiri ng'ima mwena-ini ungi ngiri cigana. Koguo ndukamake we wiki tondu wagea no camba wira-ini wa Ngai. Ngai ni akurugama nawe kuri ona andu megukuma thutha. Ngwenda twigithie uhoro ucio tutige kuga atiriri tutimenya tutakiandikaga bahasa taithi kiria turaruta. Haleluya. Ona first fruit ri riu mafio muthe arenda gwithondeka ati no njoe kamucara gothe ka mweri mugima na mandigi karehe haha. Ni ugeretie Mwathani ndoyo ria ngika no aturikie kiremo giciria atire njira. Tamugerie na ndina manie guthondeka njira. Haleluya. Tamugerie na ndina manie guthondeka njira. Geria Mwathani na nie guthondeka njira. Haleluya. Geria uri utari weka geria thaici ango ni ugukua ni ng'aragu tuguthike we wa mbere tukiugaga wakuire ni kurutira Ngai wira wake uthi na mbere. Haleluya. Haleluya. Ngai ndarekagia mugambo tuhu. Ni njui kuri o uria uragwirwo ni mugambo uriku. Ni kuri uria uragwirwo ni mugambo ucio. Na ithuothe ingenda tugwirwo ni mugambo ucio nigetha turugame mugunda-ini wa ndengu tugitire tuge gutire mundu kaheo irio guku. Aria mariukaga kuheo irio ni aria mena na kuu nja no ti akigongona kia Ngai maririaga iria ithuĩ turirehaga thithino ya moko maitu. Urugame ta cama wa age urage Afilisti acio marehaga ng'aragu nigetha tugie nganja na Ngai witu twage kumwihoka na twage kumwitikia tugage ati ndahotaga ahotagiro ageni gokoritwo kuithagia muthinjiri murigo. Andu a 44 moka marekagiririo amohoragira kumohorera. Ageni moka marekagiririo amohoragira kumohorera. Haleluya. Tageria Mwathani muthenya wa umuthi. Tamugerie muthenya wa umuthi wone uria angika eguturikia kirima ugiciria hatire njira uritaranagirio na anene uririanagira na anene. We niwe woyaga muthini kuma rukungu-ini akamuikariria ite-ini cia nene akarianagira na athamaki. Haleluya. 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 Togutura twiragwo na ciugo ici itire na hinya wacio itire na hoti wacio. Ciugo ici ni cina hinya cina hoti. Ngai akoigeire o we no guka kuoya witahire kiria gikwagiriire
kũringana na ũcamba ũrĩa ũgũkorwo naguo, na nĩ ũgũtarwo wĩ ũmwe wa arĩa njamba marũgamĩrĩire mwena wa thĩna na ng'aragu ta cama wage. Haleluya, haleluya. Nĩ igana nginyanagia na hau maraigua nĩ mekwarahũka nginya wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twambe tũcarie ũthamaki wa Ngai mbere, twambe twende Ngai na ngoro yothe na muoyo wothe na meciria mothe. Haleluya. Karĩ kĩoho kĩrĩkũ gĩkĩ kĩanjohire gĩgĩkuoha gĩtangĩohoka? Karĩ ũgorĩkũ ũyũ na ũragũri mũnene ũũ ũtangĩingatithio nĩ hinya wa Ngai yume? Haleluya. Ũkuohererwo gĩtĩ-inĩ, ndũkuohererwo gĩtĩ-inĩ, nĩ kwarahũka ũkwarahũka ũcarie Ngai ta manage marĩa marĩkĩtie kũhithara, ũmũmathie maũndũ-inĩ mothe, mũtũrĩre waku ũcenjie, mũtũrĩre waku wagĩrĩre, ũhoyage na manaroho wĩ mbere-inĩ ya Ngai, ũmũthathayagie na manaroho, waragie kiugo gĩake na manaroho, wĩkage maũndũ make na manaroho. Ũhoti wa Ngai ũkoragwo nawe tondũ nĩ Ngai ũraria ũguo. Hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ reke ndĩmwĩre, ndũngĩtirio nĩ itũhũhũ. Ũhoti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndũngĩtirio nĩ itũhũhũ. Ũtonga ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũngĩtirio nĩ ũgonoragũri kana maũndũ marĩa manakuoha ma kĩhumo gĩaku, tondũ ũhoti wa Ngai wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Haleluya, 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 haleluya. No tũkĩremwo nĩ gũtunyana indo citũ ciĩgunage na ageni tũmarorete mwaka ũgaturũkia ĩrĩ ĩtatũ, tũregire wathoma maandĩko mau nginya hau mũico nĩ ũkũigua atĩ njamba icio ithatũ kwarĩ na njamba ingĩ 37 maturanĩrwo na aya atatũ magoka njamba 100. Kati ya njamba ici rĩ cia kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai rĩ, wĩha mũndũ wa Ngai? Wĩha kana no gũka ũtũre ũtungatagĩrwo, ndũngĩenda kũrutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ndũngĩenda gwĩka ũndũ ũrĩendaga gũka? Niĩ mamboaga takĩ niĩ kanitha thiĩ tene, niĩ ndĩthiaga o thaa 5 rĩrĩa bishop no thaa ici nĩ arambia tene, ndĩthiaga thaa 4 niĩ ngathi ngatapa gĩũkage ũgatapa tu ũgacoka ũkaima tene ũgathiĩ, ona ndũngĩenda kũmenya ũrĩa gũthiaga kana ũrĩa gũikaraga. Haleluya. No nginya tũcenjie na tũgarũrũke, twĩke ũndũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ arĩ matũ. Haleluya. Nĩ igana metĩkĩtie Ngai nĩ aiguaga na nĩ arĩ matũ? Nĩ igana metĩkĩtie Ngai nĩ ahoranaga? Haleluya. Ndũrũgame na igũrũ ũretĩkia ũikaire thĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ igana metĩkĩtie Ngai nĩ ahoranaga? Haleluya, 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 haleluya. Nĩ igana metĩkĩtie Ngai nĩ ekaga? Haleluya, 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 haleluya. Wĩtĩkio waku ũrogũkinyia, wĩtĩkio waku ũrotũma wĩnyitĩre kĩrĩa wĩrirĩirie, wĩtĩkio waku ũrokũnyitithia kĩrĩa wendete, wĩtĩkio waku ũrogũikia mbere kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Haleluya,
Hallelujah. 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 Neweteketie ate Ngai nĩaninaga mĩrimũ nginya arĩa aremete ndagĩtarĩ. Hallelujah. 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 Neweteketie ate Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Hallelujah. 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 Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwatũma woherwo mehia. Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwatũma igũrũ rĩgũcerere. Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwatũma ũkinyũkithio mbere. Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwatũma wĩkwo maũndũ mega na motugi. Hallelujah. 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 Nĩwĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩohoraga atumia. Wewe mũthuri ũtigage gũka kanitha wĩ wiki. Nĩwĩtĩkĩtie. Hallelujah. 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 Nĩwĩtĩkĩtie wewe mũtumia atĩ Ngai nĩohoraga athuri ũgatiga gũka kanitha wĩ wiki. Hallelujah. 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 Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũiguĩrwo tha. Nĩwĩtĩkĩtie wewe mũthuri wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu atĩ Ngai nĩarĩ atumia ega. Hallelujah. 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 Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwa gũkinyũkithia. Nĩwĩtĩkĩtie we mũirĩtu ũyũ atĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ athuri ega. Hallelujah. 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 Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwa kũhotanĩra. Nĩwĩtĩkĩtie we ũtarĩ mwana atĩ Ngai nĩaheanaga ciana. Hallelujah. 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 Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwa kũhotanĩra. Nĩwĩtĩkĩtie atĩ wĩ cukuru nĩwe ũrarigagia na kwa Ngai nĩ kũrĩ gũka mbere. Hallelujah. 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 Gwĩtĩkia gwaku nĩ gwa kũhotanĩra. Nĩwĩtĩkĩtie atĩ wĩ cukuru ndũkagwa rĩngĩ, ndũkaigua thiũrũra rĩngĩ, ndũkarwara rĩngĩ. Twĩtĩkĩrie ciana citũ tondũ igongona rĩrĩ nĩ ritũ hamwe na ciana citũ. Rekei tũmetĩkĩrie atĩ gũtirĩ mogwati marĩa mekuonekana mathukuru, marĩrĩaga na makahũna, marĩthomaga na makainũka. Gũtirĩ ũru, gũtirĩ ũgwati ũkũmakora. Nĩwĩtĩkĩtie. Hallelujah. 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 Tumora kanua gaku. Tumora kanua gaku. Ĩra Ngai nĩwĩtĩkia. Ngai nĩwathondeka mũgũnda. Ĩra Ngai nĩwathondeka ũndũ ũrĩa wothe ũrabatara mbere-inĩ yake. Mwĩre nĩwĩtĩkia oke na hinya wake na ũhoti nĩgetha akũkinyĩrĩrie wega wake, nĩgetha akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Tumũra kanua gaku ndũgwĩtĩkĩrio nĩ mũndũ. Ĩra Ngai akũrute
rebo-inĩ ũrĩ ĩra Ngai akũrute hau ũrĩ ĩra Ngai agũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ nĩ Ngai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kupenda
nĩguo merirĩria ma ngoro citũ mahana Mwathani mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twetĩkanĩria Baba atĩ nĩ watũkĩria Rebu weke. Twetĩkanĩria nyũmba yaku nĩ yakũra Mwathani. Twetĩkanĩria Baba maũndũ mothe nĩ magĩrĩra Mwathani. Twetĩkanĩria nĩ watwarahũra mũthamaki wa thayũ. Twetĩkanĩria nĩ tũgũgũtungatĩra mũthamaki wa thayũ. Iria warekereria moko-inĩ maitũ Mwathani. Twehĩtĩra mwĩhĩtwa mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ cia gũgũtungata Mwathani. Tũtirĩkagĩra maũndũ matagĩrĩire nyũmba iria watũhe. Tũtirĩingĩragia gonaragũri nyũmba-inĩ iria watũhe. Tũtirĩingĩragia andũ arĩa matagĩrĩire ngari-inĩ iria watũhe. Ciea iria watũhe citikarutĩrwo magongona matagĩrĩire. Ciana citũ wacihotanĩra mũthamaki wa thayũ. Nĩ rwĩmbo rwa gũkũgocaga na gũgũtũgĩria. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria. Tondũ nĩwe Ngai witũ twendete. Nawe nĩ ũtwendete mũthamaki. Nĩkĩo ũratuĩka maũndũ maya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ ciana ciumĩre haha mbere. Hallelujah. Ciana ciumĩre haha mbere. Hallelujah. Ndũkaigue thĩna kumagaria mwana waku ũkĩmũrathagĩra maũndũ mega. Ndũkaigue thĩna. Hallelujah. Ciana na atumia muoere ciana citũ moko na igũrũ twĩtĩkie twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ũreri Ngai nĩwe wambanĩrĩirie naguo tondũ nĩ tuonire ũkĩrera Musa na agĩkinyanĩra agakua nĩ gũkũra. Ũreri nĩ wambanĩrĩirie naguo tondũ Jesu Kristo nĩ arĩkirie wĩra ũrĩa wamwathĩte. We nĩwe wambĩrĩirie ũreri tondũ ona ithuĩ no tuoheirio maũndũ-inĩ maingĩ tũrĩ anyinyi. Nĩ tũngĩathirĩire njĩra-inĩ tũtigakinye haha tũkinyĩte. Tũtirĩ na nganja na igongona rĩrĩa tũrakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wĩkaga na nĩ ũhingagia Mwathani. Nĩ kũrĩ na ciana iria cinda-inĩ cia manyina Mwathani. Ciana ici twaiga nĩ ndathime na nĩ ikũrerwo na nĩ igũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwĩna ciana iria itacokete cukuru
na kwambia igongona rĩrĩa marutĩirwo nĩ ndungata yaku kũrĩkĩrĩria na mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana icio na kũrĩa marĩtigagwo ndĩkĩa ona kana magĩtinda na manyina macio twacineana citarĩ na rũhara megũtũcokerera matarĩ na rũhara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ na ciana iria imathukuru Mwathani twamaneana matarĩ na mawonje, twamaneana matarĩ arwaru, twamaneana matarĩ handũ, twamaneana na ũũgĩ waku. Twaiga ciana ici nĩ ndathime, ugai ciana citũ nĩ ndathime, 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 ciana citũ nĩ ndathime. Nĩ twatumũra tũnua na twaiga ciana citũ nĩ ndathime Ngai. Kĩrathimo kĩrĩa ũmarathimĩte Mwathani nĩ gĩaku. Twamaneana mathukuru-inĩ Mwathani gũtarĩ wĩna ũũru, twaclaim wega wothe, marĩtũcokagĩrĩra arĩa mathiaga day school matarĩ na ũũru monete. Twamwara rũũri rwa thakame ya Jesu Kristo, na tondũ maandĩko matwĩraga gĩtina gĩkĩ nĩ ũkĩorete rũũri atĩ nĩ oĩ arĩa marĩ aku. Twara ciana ici rũũri, gũtirĩ ona ũmwe ũkũrĩra njĩra-inĩ, gũtirĩ mwana ũkũra, gũtirĩ mwana ũgũkua, gũtirĩ mwana ũgũkĩga, gũtirĩ mwana ũkuona ũũru. Ndamehereria gĩthithi gĩa kĩmeno, arĩa mamenagwo nĩ arimũ, gĩthithi kĩu nĩ ndakĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamahumbithia gĩthithi gĩa kwendeka, mendagwo gũkũ thĩ na mendagwo nĩwe Ngai, maimagare makĩendagwo nĩ andũ na makĩendagwo nĩwe Mwathani. Na twĩtĩkanĩirie ũguo kĩgongona kĩa ma, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, arĩ kuo Mother Church mũthĩnjĩri mwega. Twetĩkia na twetĩkia na twetĩkia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na wĩ hamwe nao ũgitĩri-inĩ wothe, maũndũ-inĩ mothe, ũremi ũrĩa mangĩkorwo maremete icagi-inĩ twaũtiga o gũkũ, maimagare macukuru-inĩ marĩ ciana njathĩki. Ciana ici ikorwo nĩcio ikũhũthĩria arimũ wĩra nginya mende gũtuĩria wathĩki ũyũ kũrĩa umĩte. Twathĩrĩria ciana citũ wathĩki, twamathĩrĩria wathĩki, twamathĩrĩria wathĩki, twamathĩrĩria wathĩki. Na arĩa aremi nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ma colleges na arĩa marĩ university, ngũrani njerũ Mwathani magĩe nayo kuma rĩu nginya tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. Mũrĩ arathime andũ a Ngai, ciana citũ mũrĩ arathime, nĩ tũkũmũmiss mwathiĩ cukuru. Hallelujah. Mũtigathi kũnyitanĩra na maũndũ matagĩrĩire. Nĩ mũĩ, nĩ mũmoĩ, nĩ twaragia, gũtirĩ ũndũ mũtaramenya inyuĩ anene. Mũregane na maũndũ macio, mũgĩikara kũu mũmenyage aciari mamwendete na ithuĩ nĩ tũmwendete, nĩ tũkũmũmiss, no mũgũtũcokerera mwĩ thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawega, ndamwendithĩria mawega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hallelujah. Tũheo rwĩmbo Igoca Jehova Ngai wa igũrũ, Ngai nya wa ngoro yaku yothe, ũmwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio, nĩ hinya wa thĩ ndũka
tukarekia igaireta ikuigwa mathani nawe ukamahingia hindi gukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ihinda rĩa kũruta maruta na Ngai amũrathime. Nawe ndũkanegoce na hinya mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma no theri wayo gatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkanakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtha rĩwĩnyie mũno rungu rwa Mwathani ĩrĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkanagio ndũkareke igai rĩtabuthaga. Goza Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe na ũmwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagĩirwo akahoya thĩna tuoyaga tũrathime na irathimo ciatu. Hĩndĩ aingĩ gũkĩaga ũi makamaka-ĩ nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio rĩrĩa kũrĩa kũnyua na gĩtũyũ hĩndĩ tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagĩirwo akahoya thĩna tũrathime na irathimo ciaku naguo hinya na ũhoti moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwagĩrĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre Baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagĩirwo akahoya thĩna tuoyaga tũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre Baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagĩirwo akahoya thĩna tuoyaga tũrathime na irathimo ciaku arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona nĩarĩ
rĩmonekanagira hingo ciothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime ĩthi mamenye gũtirĩ ũturagia iroka oya thĩna tũhoya ũtũrathime na irathimo cia arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona na rĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagia iroka oya thĩna tũhoya ũtũrathime na irathimo cia tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makena nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia iroka oya thĩna tũhoya ũtũrathime na irathimo cia tuonekanĩre baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagia iroka oya thĩna tũhoya ũtũrathime na irathimo cia andũ a hinya na ũhotirĩ moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka naguo hinya na ũhotirĩ moko-inĩ maku ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagia iroka oya thĩna tũhoya ũtũrathime na irathimo cia tuonekanĩre baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagia iroka oya thĩna tũhoya ũtũrathime na irathimo cia tuonekanĩre baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagia iroka oya thĩna tũhoya ũtũrathime na irathimo ciaku. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Twambe tũikare thĩ hanini. Esther okay, atũinĩre rwĩmbo. Esther. Haleluya. Haleluya. Mũhũrĩre irũhĩ. Kũinithio. Kũinithio. Oh, songwriter. Mũromo mũceke nĩguo muoyo-inĩ na mũromo ũrĩa mwariĩ nĩ warĩ ũrĩro tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesu atigirio igande arĩ ũrĩro mwathani oimbo mũthenya wa cira Jesu akorio nĩ andũ ithe tũtiarathaga na rĩtwa rĩaku na tũkaingata ndaimono ingĩ Joker. Murama museke. Number 25. Tũrũgame tũmũinithie. Murama museke nĩguo muoyo-inĩ na mũramo rĩa mwariĩ Thank you.
Ngai akurathime muno na gwike wega. Ciana teens nĩ mũngĩũkĩte nĩ mũkũhoete rwĩmbo. Karibuni. Haleluya. Kei tũmakenerere. No be fantasy, your love is my reality. The anointing they break it, the yoke all of them they believe. Say my God do the poor. The way you pamper me steady, you surprising me constantly. Boosting my energy, oh. This your love no be balance, yo. It won't be like us, yo. Waiting. Munene,
nyuma na thutha. Ciana citũ Ngai amarathime nĩ arathime na inyuĩ amũrathime mũrĩ arathime. Athuri mena rwĩmbo, karibuni makenererei. Athuri othe nĩ athuri rogamai tũgoce Ngai. We wikarĩte thĩ wĩ mũthuri, ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kwaria ma, rogama nĩgetha tũkĩgoce Ngai. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka no nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ ekĩrĩte nyĩmbo thĩinĩ wa ngoro citũ, koguo tũtikũremwo nĩ kũmũgoca nĩgetha tũkĩambararie Ngai, na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Rekei tũgoce Ngai nĩ tondũ wa rwĩmbo. Wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire wĩ kĩhoti Ngai wa ngai ciothe, wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti Ngai wa ngai ciothe, wĩ kĩhoti twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario ũtwendete Ngai wa ngai ciothe, ũtwendete Ngai wa ngai ciothe, ũtwendete, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩire wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario wĩ kĩhoti Ngai wa ngai ciothe, wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti Ngai wa ngai ciothe, wĩ kĩhoti twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũtheru twakũgoca
ikorwo namo athuri moke aingĩ metigĩrĩte Ngai mendete Ngai nigetha mahote gũkua ithandũkũ rĩa Jehova. Ayuthi twĩnao gũkũ, karibuni sana. Haleluya. Makenerere moyuthi agĩkorwo wĩ moyuthi na wĩ hau thutha, karibuni sana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Aciari Mwathani arogocwo. Ngai wa moyo ndakĩmũrathima. Mwathani arogocwo. Pastor nĩ ihinda watũhe rĩa ayuthi. Ndireciria ayuthi tũrĩ aingĩ. Angĩkorwo ndũkumĩra ha mũthuri, wage kumĩra ha atumia, nĩngũrigwo ko ũtarĩ mũyuthi. Mwathani arogocwo. Ũguo we wĩ hau wĩ mũyuthi ĩtĩkĩrai tumĩre nigetha tũgoce Ngai na rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Ndĩrauga ũguo nigetha wa mũndũ ũcio ũngĩ ndĩrona hau, we ũtanaumĩra ha mũthuri, we ũtakumĩra ha mũtumia, ũkĩrĩo. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũtakamumbũra thĩ ĩno onake akinya igũrũ Ngai we mwene ndakamumbũra. Mwathani arogocwo. Ketũinithio nĩ tondũ haha harĩ mũndũ ũrĩte. Mwathani arogocwo na nĩ wa kĩgoco. Yesu Kristo apewe sifa. Ama nĩtwa njĩtagwo Joseph Gĩthĩnji Maina na ndĩ mũhonoku na nĩngũinithia. Hĩndĩ no riũa na mweri citirĩ na ũtheri, Manyuago
maundu mega na motugi kanitha wa Kawangware. Haleluya, mwaka ni mweru, kanitha wa Kawangware kana matire kuo. Haleluya, Kawangware Theophilus Church. Haleluya, Kawangware Theophilus Church. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, Ngai munene ndotago nĩũndũ wa gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, Ngai ũrĩ hinya na ndotago nĩũndũ wa gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, njĩkanagĩria nduma-inĩ njũka kũnene nĩ o Ngai. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo. Nĩnjũĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene. Nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, njĩkanagĩria nduma-inĩ njũka kũnene nĩ o Ngai. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, njĩkanagĩria nduma-inĩ njũka kũnene nĩ o Ngai. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, njĩkanagĩria nduma-inĩ njũka kũnene nĩ o Ngai. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinanagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, njĩkanagĩria nduma-inĩ njũka kũnene nĩ o Ngai. Cheza. Hallelujah. Ngoro yakwa ndĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma-tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro nĩwe ũngĩkatia, ũtũũkĩte nĩ tondũ waku, wega wake akuire na kĩrĩa, na wendo wake ngoro yakwa ndĩrakena.
nĩ tondũ wa mwathani wa Morini na Ngirĩthi, tondũ njatha-inĩ ndĩngĩiganĩra haha, mũke mũtongorie rwĩmbo rwa njatha-inĩ rwa kĩgoco. Ngai amũrathime, makenererei. Ĩnguĩte mwathani mũthamaki wa thayũ, tondũ aheaga ngoro yakwa tha. Ĩnguĩte mwathani wa thayũ, tondũ nĩaheaga thayũ ngoro. Ĩkũrathimwo nĩ ũrĩa ũhana ta ndigiri ĩrĩa yakuĩte mũthamaki wa Jesũ. Ĩkũrathimwo nĩ ũrĩa ũhana ta ndigiri ĩrĩa yakuĩte mũthamaki wa Jesũ. Ĩkũrathimwo nĩ ũrĩa ũhana ta ndigiri ĩrĩa
amurathime na muciare muciarũrũke Amen. nĩ ũndũ wa mwathani. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Ihinda rĩrĩ ngũhe atungatĩri na atumia ao na leaders. Akorwo wĩ leader handũ ona akorwo wĩ mwarimũ, karibuni sana na tũgũtongorio rwĩmbo nĩ mũtungatĩri wa Inaina. Ngai amũrathime. Ngai akumio tukuinira Ngai tuhana tungatĩri na atumia ao. Amen. Na niĩ ndirĩ ndĩrakonibamũ. Amen. Ajode Nakwajo Sodereirie Akiuma thĩna tani ngĩndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe ũtongoria wakwa Jesũ arora tũmwone thĩinĩ Ngucokeria Ngai mau no merirĩria ma ngoro ũrĩa nyũmba ya Ngai ĩgũkorwo ĩhana. Leaders mongerereke aingĩ, athuri mongerereke aingĩ, kanitha wa Njatha-inĩ wongerereke mũno, kanitha wa Kawangware wongerereke mũno, airĩtu na anake mongerereke mũno, ciana ciongerereke mũno nĩ tondũ wa Ngai. Na ti mongerereke agũka kũingĩhia kanitha, no nĩ agũka gũtungata Ngai. Andũ arĩa mena bata wa muoyo, Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ kũrĩ na mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, mũgeni ũtũcereire. Haleluya, mũhũrĩre irũhĩ. Mũgeni ũtũcereire, kinyũkia makinya ma mbere ũke ũtũgeithie, ũtwĩre kũrĩa umĩte.
Haleluya. Ageni aitũ karibuni. Mugeni ũtarĩ woka hĩndĩ ĩngĩ karibu sana. Karibu thĩinĩ wa nyũmba ya baba. Ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire na Ngai akũrathime. Mahũrĩre irũhĩ nginya makinye. Haleluya. Mwathani akumio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Jane wa Ngũi na ndirĩ ndoka gũkũ rĩngĩ nĩ Sunday ya mbere gũka. Nĩ mũngenagia mũno tondũ nĩ ndĩroragĩra Theophilus TV na ngona gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Na Ngai nĩ amwendete kũringana na ũrĩa ndĩroragĩra nĩ ndĩriragĩria nginya gũka gũkũ rĩu ndona ũmũthĩ ndaigua Ngai ahe mũrigo wa gũka ndauga reke njũke thome hamwe na inyuĩ nĩgetha nduĩke wa kũrathimanĩrio na inyuĩ hamwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ahonoketie na akamenyera na akanjiga na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai wa kũrũgama na kwĩhanda wega thĩinĩ wake no thingu no ũhoro wa ma nĩguo ndĩkinyanĩra ũthamaki-inĩ wake. Ndithanganĩtie ũhoro wa muoyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyumĩte Mwĩhoko Gĩthũrai 45 kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko. Ngai amũrathime. No nyine rwĩmbo. No mũnjĩtĩkĩrie nyine rwĩmbo. Ndatuire tana wa Elikana kuoyoyo mairomo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra ndibei nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa kĩgĩta Ciro aha nĩho riri wakwa waumire gĩkeno gĩakwa kĩaumire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Ruth Njoki kana nyina Aciko. Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Mwathani agocwo. Kũhonoka na gũtũũria nĩ kĩama. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ngenagĩra Ngai mũno ũyũ wahonokirie no ũithĩtie gũtooria. Mwathani agocwo. Nyumĩte mwena wa Zimmerman. Rĩrĩ ti rita rĩakwa rĩa mbere gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani agocwo. Nĩ njerangĩte mahinda maingĩ na ihoya rĩmwe ndakoretwo ngĩhoya Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ nyendete nĩ praise and worship nĩ nyendete kũgoca mũno. Mwathani agocwo. No nĩ ndarĩ na merirĩria na nĩ ndĩrakoretwo ngĩhoya Ngai kahinda kanene ahe kĩgongona kĩrĩa ndĩhotaga kũmũinĩra na rũthiomi rwakwa ngakena na ngatua na yani na ngaigua nĩ ndamũgoca. Mwathani agocwo. Na nĩ ngoretwo ndotete. Mwathani agocwo. Na nĩ njũĩ merirĩria ma ngoro yakwa nĩ makinyanĩirio nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Gũkorwo ndĩ gũkũ ti kawaida. Bwana asifiwe. Ndamwĩra nĩ njerangĩte matukũ maingĩ no ndakoretwo ndĩ na ihoya na nĩ ihoya rĩcoketio nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ndĩrerire Ngai kĩambĩrĩria kĩa mwaka kiumia kĩa mbere ndĩrenda Ngai ũnyonie kĩgongona kĩrĩa ndĩgũtungatagĩra ndĩ thĩinĩ wakĩo. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Mwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ ndinahota gũka na ciana ciakwa kana family yakwa ndĩmerire rekei nyambe nginye kĩgongona-inĩ kĩu. Mwathani agocwo. No mũthenya wa Sunday nĩ tũgoka twĩ hamwe tondũ gũkũ nĩguo tũrenda tũtungatĩre Ngai na family yakwa. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩtwamũkĩra na amwende na amwĩke wega. Amen. Kĩrĩria inyuothe arĩa
mũrĩtwo nĩ Ngai mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũnga nĩ gũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ otha gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa niĩ ngaheo nĩ Mwathani acokio thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro kũu tũgatũra gũtirĩ maithori tũgakenanĩra na Mesia mĩnyamaro itũ nĩ kariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa niĩ ngaheo nĩ Mwathani acokio thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa maikirio korokoro nĩ ũndũ wa Mwathani matiacũthĩrĩirie maũndũ ma tũhũ ĩndĩ macũthĩrĩirie ũthamaki gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa niĩ ngaheo nĩ Mwathani acokio thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro Johana nĩo irio arĩa megũtoria ũrĩa magakorwo magenetio magekĩrwo thũmbĩ na nguo cio higi macoke maheo rĩtwa rĩerũ gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo kĩrĩa niĩ ngaheo nĩ Mwathani acokio thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro Ngai nĩagakena acũthĩrĩria thĩ amenya wĩra wa mũriũ ti wa tũhũ nake Jesũ wake nĩacũthĩrĩria thĩ amenya magetha nĩmainũka gĩkeno kĩnene gĩkeno kĩrĩa niĩ ngaheo nĩ Mwathani acokio thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro kũu tũgatũra gũtirĩ maithori tũgakenanĩra na Mesia mĩnyamaro itũ nĩ kariganĩra kũu no gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno kĩrĩa niĩ ngaheo nĩ Mwathani acokio thũmbĩ atĩkĩre mũtwe nĩ gũkirĩrĩria mĩnyamaro ya mũrathime na mwĩke wega no nyende gũkorwo hamwe na inyuĩ tondũ nĩndaigua ndarathimwo na nĩndĩcera hĩndĩ ĩngĩ mũrathime Ngai amũrathime mũno na mũhingĩrie merirĩria ma ngoro na mwĩke maũndũ mega na motugi. Karibu gũkũ nĩ kwa baba wanyu, no gũka kũbuata mawatho ma nyũmba ya Ngai tondũ mũini wa rwĩmbo ainaga atĩ ndakinya kũu ndakorire aira, githĩ tiguo? Na angĩkora mũhaka na angĩkora mawatho, githĩ tiguo? Nĩtũbata gũkĩrũmĩrĩra mawatho ma baba. Haleluya. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra, twĩna monthly prayer mweri mũgwanja, koguo tũige ũndũ ũcio mahoya-inĩ kwambia thaa ici. Mweri 14 wa February nĩ Valentine, koguo atumia a ndigwa na singles na athuri a ndigwa mũretĩre kahũa. Archbishop araigire nĩwe ũkũmũhe Valentine hĩndĩ ĩyo, koguo karibuni sana, mũgoka rũcinĩ rwa tene nginya harĩa hagakinyio na Ngai nĩ ekũmũrathima na tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra ũndũ ũcio. Na onawe nĩ ndagwĩtĩra no ndũgoka kuoya ihũa.
no githĩ ndũgakĩmũnengereria ihũa akĩneo githĩ ndũkamũnengereria gĩkombe gĩa cai kwĩ hĩndĩ agagĩkorwo e mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ ĩyo acoke athiĩ agathambie gĩkombe no gagagĩthambia kanitha koguo nawe nĩ ũgoka no ndũkanoe ihũ. Karibuni sana. Mweri 22 twĩna kĩamũro o mweri o ũcio kĩa Pastor Irũngũ, ũguo nĩ tũmũnyitĩrĩre na mahoya na indo citũ. Haleluya. Na first fruit nĩ twerirwo harĩa yambĩrĩirie na harĩa ĩgũkinyia, koguo no ngoro tũtirutĩte mũico wa mweri ũgithĩ tũtigũkĩruta, no tũgũthiĩ tũkĩrutaga. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ngwatanĩro rĩu nĩ iracokire nĩ irambĩte hanini nĩ ũndũ wa holidays na mahoya ma ariũ na arĩ a Marurume. Nĩ mambĩte magacokio Thursday nĩ tondũ wa holidays icio, no rĩu nĩ Friday, no hĩndĩ ĩrĩa tũraroka monthly prayer nĩ Thursday. Na mũndũ ũngĩenda kũjoin gũtirĩ na kũhingĩrĩrio, karibuni sana, tũrute wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Koguo rekei tũrũgame nĩgetha tũrathimane. Haleluya. Ũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ na ciana icio irathaka nja cingĩre, ciana ciothe cingĩre thĩinĩ wa nyũmba. Ciana ciothe karibuni. Turathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. Turathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ. Ini turathimane, rathima mũndũ maũndũ mega. Turathimane, kana kau karatuĩka gatironeka nĩ kaingĩra. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake
na atume mugiage na thayu. Turathime kigongona kia Ngai, kigongona gia Theophilus Church Jathaini. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime Archbishop John Githire, Archbishop John Githire. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Turathimane ithue enyewe. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Turathime andu online, Theophilus online members. Jehova aromurathima na amumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Amen. Sinjoki. Amen. Jehova arokurathima. Amen. Na akumenyagirire. Amen. Jehova arotuma uthio wake ukwarire. Amen. Na agukinyagirie wega wake. Amen. Jehova arogutirira githithi giake. Amen. Na atume ugiage na thayu. Amen. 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 Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi. Ngai amwike maundu mega mwagirirwo ni mahinda kuma riu nginya Waganu waingira itura ria Sodomu, Ngai akiuga niakondoa itura ria Sodomu. Waganu waingira itura ria Sodomu, Ngai akiuga niakondoa itura ria Sodomu. Umai mwithare mutioke twithare, ino niroka kondoa. Umai mwithare, umai mwithare mutioke twithare, ino niroka kondoa. Umai mwithare. Ngai akira Loti umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ, tathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ,
Sodomu na Gomora, Adoni na Lata, marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai.